Station ya Inooro TV. Ni ndo wago thina mbere gwikarania na ithiĩ kahinda ga guthomera mohoro maitu na njira ngwima ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ ritwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na gũkirĩte kĩeha na ihoru itũũra-inĩ rĩa Nyacaba Juja kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa kamwana ka mĩaka 9 gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ hiti. Kamwana gakaratharĩkĩirwo hwaĩ wa ira gakiuma mathomo-inĩ ma kanitha na mararĩ hamwe na ciana ingĩ 4 no ici ingĩ nĩ irahotire gwĩthara. Aikari macakaĩte kuongerereka gwa tharĩkĩra cia nyamũ mwena ũcio na rĩu marakaĩra thirikari imehetherie kĩhonia kĩa ũrĩa mwandĩki wa mohoro Gito Njoki wa Kĩbeca aratarĩria. Kĩeha, guoya na kĩmako nĩcio ikirĩte itũũra-inĩ rĩa Nyacaba gĩcigo mbunge kĩa Juja kaunti ya Kiambu. Thutha wa hiti kumĩrĩra ciana 5 ikiuma mathomo-inĩ ma kanitha mũthenya wa Juma na ana marahota gwĩthara, no kahĩ kamwe ka ũkũrũ wa mĩaka 9 gagĩtambũrwo nĩ hiti nginya gagĩkua. Laini ĩrĩa ciana iraheanire direction yaheana long direction kũrĩa hiti ciacoka. Rĩu andũ mambere gũthiĩ long direction. Mũndũ mũnĩguo arokira mũrĩkĩtie arakora guoko kwa mwana ũcio haha. Rĩu hiti ĩrambatire mwena ũrĩkũ. Wana ũkũrũ wako yabatĩte na ũkũrũ wako. Na andũ magĩũka nĩ aingĩ, andũ magana bagĩbata na guoko. Ũguo tũracokire kuona mwana harĩa ithaa rĩa kĩndũ thaa 3. Na tũgĩkinya hau, hiti ona ndĩrana rũkobe na yarĩaga mwana ha. Na bahati ya kũnyita ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa ngui ya mathaa ici. Aikari nĩ matetetie rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũhinga matũ kũrĩ makaya mao. Makiuga thengia wao kũhũra riboti ofici-inĩ cia KWS gũtirĩ ikinya rĩkinyũkagio. Nĩ tũrĩ arakaru biũ tondũ kuma mwaka mũthiru tukaigua mwana wa ng'ania nĩ arĩo. Mwaka mũthiru mwaka ũtathirĩte tukaigua ng'ombe nĩ irarĩirwo. Rĩu ithuĩ tũrĩ amaku mũno. Ithuĩ no twende kwĩra thirikari nĩ imenye mũno ũhoro wa mĩikarĩre ya gũkũ. Tondũ andũ nĩ aingĩ no gũka maragĩũka manyamario nĩ nyamũ tu. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩramathĩnia. Na rĩu wakĩremwo nĩ gwĩka ũguo tũgwĩka atĩa tũkũrora nako. Ciana icio itigũgĩthira ona andũ agima makiuma kũrĩa wĩteithie maĩ nĩ maingĩrire o wagwa no kuoyo nĩ hiti ũkarĩo. Oho aikari nĩ morĩtie mwene gĩthaka kĩu ambĩrĩrie mũtaratara wa gũgĩthondeka makiuga gĩtĩkĩte kĩmamo kĩa nyamũ cia gĩthaka kuona ciĩhithaga ihinga-inĩ na gũcoka gũtharĩkĩra mũingĩ. Gĩthaka gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũmwe, gĩthaka gĩkĩ gĩothe katayũka irige kĩe kana hayane andũ marĩme. Tondu gĩthaka gĩkĩ nĩkĩo ũhoro wothe nĩ gĩthaka. Ko hatirĩ gĩthaka rĩ hiti gĩũka gũciũkia atĩ na gairokera kwa mĩciĩ-inĩ ciũkagĩra gĩthaka-inĩ kĩrĩkũ gĩkĩ. Koguo gĩthaka gĩkĩ ene gĩthaka gĩkĩ mamenya megũgĩka. Tondũ mĩgũrĩre no thirikari igaga ĩgatũraga mĩaka niĩ kuma ndokire gũkũ thĩka makĩria ka 25 years gũtirĩ gwĩka ũndũ. No hiti ciũkaga atĩ ciũka. Koguo hiti rĩma kũrĩ marĩmi-inĩ marĩa igoka kũ igoka gũkũ. Koguo no tũgeririe ũrĩa thirikari ĩngĩhota ene mĩgũnda ĩno mairigĩre mĩgũnda ĩno gũti ũguo maheane kũrĩmwo ĩkũrĩmwo tondũ gũkiumaga irio na kwarĩmwo hiti no igũcoka ciherere na cithi. Famĩlĩ ya mwana ũyũ nĩ remetwo nĩ kwaranĩria na andĩki a mohoro makĩũria maheo ihinda rĩa gũcakaya mwana wao. Rĩrĩ mwĩrĩ wa kamwana gaka ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya General Kago Thika. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Kĩbeca. Wega mũno Njoki wa Kĩbeca nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ukinyagia riu kaunti 33 nicio ihutĩtio nĩ mbura ya El Nino rĩrĩ mĩciĩ ĩtanyihiire 80,000 ĩhobanĩirio nĩ mũiyũro. Kũringana na riboti irekereirio nĩ thirikari, kaunti iria ihutĩtio makĩrĩrwo nĩ ciambatĩrĩte kuma 19 nginyagia 33. Thirikari ĩkenarĩre mĩtaratara ĩtiganĩte ya gũthaitĩra a Kenya kumana na mogwati marĩa maraumana na mbura ĩno. Riboti irekereirio rĩrĩ mĩĩrĩ ya maabitha erĩa KRA arĩa marathererio nĩ maĩ ndaraca-inĩ ya Ramisi mwena Lunga kaunti-inĩ ya Kwale yonekanĩte. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ rũhonge rwa KRA na ũhoro turaheo nĩ mwandĩki wa mohoro Gĩtũ Wambui wa Macharia. Kaunti cia Mombasa, Garissa,
Tana River, Makueni, Meru na Busia nĩ imwe cia kaunti iria ikari magagĩtio na njĩra nene nĩ mbura ya munĩko iria ĩrathiĩ na mbere na kuura. Kuringana na riboti iria irekereirio nĩ thirikari, mĩciĩ ĩtanyihĩire 80,000 nĩyo ĩhabanĩirio nĩ maĩ na ikari magatigwo matarĩ na ũikaro, gũkũ angĩ makĩũragwo nĩ maĩ maya. Maji ni nyingi, iko na mtoto, iko na mizigo, wengine hana pesa. Unaenda tu hivi unaenda, unabeba na kichwa. Na hatuwezi sisi pia. Nataka darbala, unaomba darbala. Hali ni ya taharuki sahi. Sahi ni kwa kutoa vyombo na kwenda mahali ambaye inastahili. Riboti ĩno irekereirio rĩrĩ mĩĩrĩ ya maabitha erĩ arĩa maratheririo nĩ maĩ daraca-inĩ ya Ramisi mwena wa Lunga kaunti-inĩ ya Kwale yonekanĩte, ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ rũhonge rwa KRA. Ngari yao mũthemba wa Land Cruiser nĩ ĩrĩkĩtie kuonekana, no erĩ aya na arĩa nĩ maabitha rũhonge rwa KRA matirarĩ thĩinĩ. Hamwe na mĩtaratara iria thirikari yanĩrĩire ya kũng'ethanĩra na mogwati ma mbura ĩno nĩ ũhũthĩri wa ndege mĩhang'o-inĩ ya kũhonokania, ona gũtwara ndawa na irio kũrĩa kũhobanĩirio nĩ maĩ, gũthondekwo gwa ceceni cia ũkinyanĩria wabici-inĩ cia maabitha a mbirarũ nĩguo gũthũrima icigo iria irĩ ũgwati-inĩ. Oho nyitanĩri wa honge cia thirikari ũthaitĩri-inĩ, kũrekererio gwa kĩgĩna gĩa gũthondeka indo iria ciathũkangio, ona ũgitĩri kũgacĩrithio kambĩ-inĩ cia arĩa mathamĩtio ni maĩ. Na national government pia wajaribu kuleta chakula haraka. Manake watu sahi wanahama na hawana chakula na wako na watoto wajawazito, so tuna urge government wafanye bidii waletee hawa watu wetu chakula. Watu hawa tumewaahidi kwamba leo jioni na kufikia kesho itakuwa tumeweza kuwapatia vifaa vya kuweza kujikinga wakati wa usiku, ikiwemo mosquito nets, blankets na vifaa vingine vingi. Na kuona mbura ĩno ĩratanywo gũthiĩ na mbere nginyagia mweri-inĩ wa Dithemba, thirikari nene yũrĩtie thirikari cia kaunti kũruta mbeca makĩria cia ũthaitĩri ona mahingũre njĩra cia maĩ mĩbutĩti-inĩ. Oho a Kenya morĩtio mathamĩre kũrĩa gũtagĩaga matuĩka na mĩaraho ya maĩ, na oho metheme gũtuĩkania barabara-inĩ iria ciarahĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nega muno Wambui wa Macharia. Gĩkundi kĩa arutani arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari magwĩte mĩcara ya igoto gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo ĩratũma mahang'anie na mĩeke ya mawĩra ma ũrutani ĩrĩa ĩroneka bũrũri-inĩ wa Amerika. Ta kambuni ĩmwe gũtabania gĩikaro gĩa gũthũrima arutani arĩa makinyĩtie ikĩro iria irendekana kũruta wĩra Amerika. Magana ma arutani nĩ meyumĩrĩtie kũgeria mũnyaka wao. Mwandĩki wa mohoro witũ Karo Kĩnyigo Maura agatumenyithia icio thĩinĩ wa riboti ĩno. Magana ma arutani nĩ meyumĩrĩtie kũgeria mũnyaka wao wa kuona wĩra wa ũrutani bũrũri-inĩ wa Amerika thutha wa kambuni ĩmwe ya wandĩkani gũtabania gĩikaro gĩa gũthũrima arĩa makinyanĩirie ikĩro iria irendekana kũruta wĩra macukuru-inĩ ma Amerika. Kũringana na arutani aya arĩa kwa ihinda rĩrĩ mandĩkĩtwo nĩ thirikari, mũcara wa igoto, kũgũmĩrwo nĩ mathirĩ marĩa maumanĩte na ngombo nĩ gũkundera kwa mũcara na kwaga kũhambio ngathĩ wĩra-inĩ nĩ mamwe ma mathĩna marĩa maratũma magiginyane kuona mĩeke ĩno ĩrĩa ĩrĩkanĩte gũkorwo na umithio mwega. Hau kabere-inĩ wathiaga ũgathoma na ũgatwara maratathi ũkapromotwo, no nĩ gwakinyire handũ rĩu gũgatuĩkaga no namba nini ĩrĩ promotagwo, na rĩu ũndũ ũcio rĩ andũ aingĩ nĩ mathiĩte makahũthĩra mbeca nyingĩ makoya maroni, no woka-rĩ ũgacoka ũgatuĩka atĩ ndũngĩhota kũpromotwo. Rĩu mũndũ onete mweke ta ũcio rĩ no ũkaigua wega, no kona nginya ona no ũthiĩ nginya ikinya rĩu rĩngĩ. Mawĩra ti mega ũguo na TSC ũrĩa mararĩha ti wega ũguo. And I have always had a dream of getting out of the country. I work in a different country like US. Alimu ako ni free my school. Wako no andu atatu mage promotion. Na ĩndĩ ĩyo ya teneri. Mwalimu ona grade 1 kana standard 1. Nĩ ayo promotion hata gũtinda kĩrorwo atĩ kana nĩ mũnene kana nĩkũ. No rĩu thaa ici ũtarĩ mũnene head teacher, deputy head teacher na senior head teacher ũtiga ciringi ũngĩona. Kũringana na kambuni ĩrĩa ĩrathũrima arutani aya, arutani 85 nĩo marendekana rita rĩrĩ, kũrĩa mwaka mũhĩtũku arutani 12 nĩo mahĩtũkire na magĩthiĩ wĩra Amerika. Nĩ marakena mũno nĩ mĩcara ĩrĩa maraheo, tondũ marĩkia kũheo mũcara wa mbere mbeca iria makombete gũkũ arĩa maraheo, tondũ marĩkia kũheo mũcara wa mbere mbeca iria makombete gũkũ
maloni maria makombete nigetha marikie process ino maloni maria mari na manyumba na ngari na maloni maria makombete andu ao ni macio hotete kuriha arutani icio ni mararihwo muri urarihwo mbeca nini muno arihwo 200,000 thutha wa wiki 2 cia Kenya money na tariu ciringi ya Kenya cokete gathi iguru ona ni mararihwo mbeca nyingi gukira icio tondu icio ni riria ciringi ya Kenya irari thi. Arutani a marauga thirikari itarora mageca maria mariho wandikani-ini wa arutani ruhonge ruru rwa kurika makiria unyihu-ini wa arutani gukira uria kuri ihinda-ini riri. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura. Wega muno Karo Kinyugo Mwaura ni ndu wa riboti iyo yaku na riboti iyo yaku niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thaa 3 ndiko mohoro mangi na njira nguhi kumamukira ona cia handa thaa 5 cia rucini gaka ni kahinda ga tabarira yake murina ndona mundu gwitwo Derito Ihura ari mweroge wa studio nigetha akorwa gitereba tabarira ya kimuri mundu gwitwo wa Ihura kuhana atia ni kwega muno njoraga wa githiji ithu tukire kwina nduma pio we wona atia kuhana atia tukiuma tukore twihariirie ni kindu kira kia makia ri itanakwira uria ndona ri yes ni Kamau Akang'ethe thuti iria wa muono muthe ri yes igithie kwa ndofi karaga kiumia kimwe gikoma karia brenge kana kuoja kwa riu ndonu kuroira riu is a nightmare ikani kuoja igacokio 1 week niku ihana nona uthi ucio icoka ihoragwo na riri na kiria ni stasire ihuraga kiria wita no kiria fururu no he iria ihuraga niguo fathi nyite yo ti akuhora huroro uguo ni ndofi cibona uko Nairobi acha umuthe ometata karithi njigua mwiko akiga ometata karithi twacabari rake ha parking athie majanga ndarenda igie ndoro arakinyo Zamuria ajira nyamwena ina brotirwa yeno akamwera ndio wega anyway ni ko hana tia jani kuraura ne kuraira gwacoka uka tuga kuhogia ukaura gwacoka na twacokia ngatho tuga atirire githiji yes mbura muguna koira ri kwe maiteka koira ng'ombe ni ikuria ona ire ona mundu rota na mugunda munene ri ng'ombe ni irahara guku barabara-ini niguo ni ukijururia mundu gwitwo Senator Methu ri kana mundu gwitwo Senator John atiriri kana kwa mbura ni yurite ni ndamuonire kundu mware nake na ngirigwo kai mutare mura appreciate maguta mako ni to kwari icio kiharo ni kianyu ukireho asante chone muthuriti Njoroge wa Githiji mauta wira mwaga muno mena Kamau Akang'ethe na Pastor na Reverend Jane Gichuki tukambire na kigo kia mwathani na tonde na mundu mukuri no ngoro guko ni agututaurira fetero wa mbere 5-8 fetero wa mbere 5-8 ikaragai mwiguite na mwihugage ikaragai mwiguite na mwihugage ni undu thu ya nyungoma ashaga ta muruthi ukurarama ugicaria mundu wa kuria Senator mundu itu ni kigo kia mwathani tarahura ukuri no ni kigo kia mwathani kiroiga ata mbere muno ni gukiara pa ukigeithia mwiroreri witu ruhinde ruo muthi na no tuthomera kigo kiega na kigo kiu kuringana nie na ni jamenya na hihi ndui ati Senator Kinyua akoretwo munene wa kiama gia kama kuria Laikipia kana ndacio cia Nyahururu matuko maingi muno ona ndamenyire thutha uyu ni muonete mena bishop maria andu tatatu wathika ni gutongoria wa kama kuria ndacio cia Nyahururu no kiugo kirauga tuikarage tuiguite tondu thu itu ngoma iraraga gicangata muruthi no cio niguo horo uria wi wa ma uguo aikora cangata muruthi ungikomerera hanini ndagika imwe kana igiri no gwikia moko uguo ni gwikinyite na kigo kiu karibu sadukira ithia twa ni ndakena muno ni undu wa kugia na kanya ga guka nigetha tugicire ndeto citu cia ithuĩ ta andũ cia ũtongoria cia bũrũri nyambe ngeithie andũ a kũrĩa gwitũ Nyandarua arĩa mahete wĩra wa kũmatungata ta seneta wao nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa andũ a Nyandarua nĩ ũndũ wa kũhe kanya ga kũmatungata ta seneta wao na ngĩgeithio na andũ itũra rĩakwa niĩ nyumĩte itũra rĩa handũ hetagwo Karomboithi kũrĩa wĩtagwo Njabi-inĩ no ithuĩ ta bamĩrĩ nĩ tũragĩcakaya nĩ tondũ nĩ tũrĩtwo nĩ
our uncle muranyina na baba witũ ũrĩa tũkahurukia mũciĩ gwitũ mũtĩ-inĩ wa Kenyatta rũciũ ũguo nĩkĩo ngĩkoretwo ndĩ kũrĩa mũciĩ matukũ maingĩ na nĩ mheshimiwa Senator Kinyua nĩ arĩ gwitũ ira handũ kwarĩ na igongona na aranjaga nĩ amũ tukĩrĩ na mũrigo ũcio wa family na nĩ tũgakĩũrĩkĩrĩria rũciũ andũ itũra rĩu rĩa engineer nĩ andũ ega matũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno na tũgagĩkena mũno makĩria wathi ona korwo tũgagĩkorwo kĩmũrĩrĩ ũgakinya na macakaya makwa na njenga na fraternity itu ya Inooro. Poreni sana. Senator John Kinyua, karibu sana. Thank you muno makiria. Mbere reke njire my friend Senator wa kuria Nyandarua John Medhu, pole sana ni undu wa kulucia hanko na nima maundu maya mothe ni mamwathani na mwathani tutikumuria kiuria tondu ekaga uria kuona kwagirire tondu ri tu mugunda wake na gethaga haria akwenda. Joke njuge ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnginyeria mũthenya wa ũmũthĩ na ngagũcokeria ngatho njamba ya wĩra nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ nĩgetha twarie maũndũ ma bũrũri na marĩa ma kũrĩa gwitũ Laikipia na ma bũrũri wothe. Njokeria andũ a Laikipia ngatho na ndigatiga kũmacokeria ngatho tondũ nĩo matũmaga ũnjĩte gũkũ. Otherwise makaruta wĩ kanjũra makanduta kanjũra makandehe senator na temu yake na Ngai nduri mugaruri koguo ngenda kumera ni thengio muno na ndenda kumera thengio kuma ngoro yakwa gitina andu a Laikipia haria hothe yaruma turatindire ira ni ndirari kanitha wa Kathoreki ya haria haitu haria nyumite ugwitwo kanitha wa Kathoreki ya Kiamariga turathite karambi Kiamariga iko kwena kinamba kayo hakuhi na turigaine na Nyandarua hau handu turigaine na gwake kundu gwitagwo Uruko na nikio ndiragereire hau dauma Kiamariga ndiracokire ndiragera function ya mheshimiwa Gathungu arende na Thanksgiving koguo ni turatindire hau na no turari kanitha-ini wa ACK wa kuria Manguo koguo no guthie na mbere na kurutira andu a Laikipia wira to nio matuhete wira koguo kindu kiri bata ni kumacokageria ngatho hingo ciothe tondu we ni uwi kurahonirie andu 10 na no umwe uracokire ucokia ngatho kocio ari mwari nditikinywe wikaire haha na nikio ndamera ni thengio na ni thengio muno makiria na tareke gukuria tu kiuria kimwe kana ndirikia na ciuria icio na kuria no ndiritu ni kugete atiriri ni kugete atiriri ni nguga uharo wa njogu hena kiugo muthuri uyu ugwetwo Medhu auga ni muthuri mwanake to ni murata witu niwe munini muno thiini wa Senate itu is the youngest senator na ni ndoire andu ni ndiratumire ira apology tondu nahota gukana waigua Ryan Msiba na ndirauga njamba nini ndinyakagwo koguo Medhu ni ndako ndamuhehera no akamuhehera ni dronetio njamba ndiaka na ni uga atiriri ni ndi wa kiama kiu gitu no kiria CMA ICK itu ni etago CMA na ni jera cigithe no njega tondu ciothe ni agatoreki ndi wa CMA na nima oguo atuthomera kiugo tuikarage tuiguite tutiga hane tatumia aria tano akigu aria mathira maguta mao makiaga kuigana koguo tugaikara hingo ciothe tuiguite tondu tutiwi thaa kana ihinda riria muru wa mundu aguka itanoka cia bururi ri kwiragwo ya njagaira na ihenya njogure na rugiri kuritio ne riri ni kanyugo wa ihora indu kimwe muno muthuri matacio anyina aitha wa theri akwa mahinda akuria kangumo kuria kwa baria kande kuria mwena wa tugaga wa kaiguriganirwo wa tukamutango guo oya ugatitu majani kuria mwena wa Kinamba Tufiri kaudoro kamwe tu njogu na rugiri manda kumenya ri tondu kuratwika minister riria ari kwanyu minister wa maria maturigi ciecirie na uhoro wa nyamu cia githaka na ni mwaheirwo na PS aumete gucia Laikipia North tago Sylvia Mseya no wagwitwo Laikipia gwituka ni mwerero rugiri ndiwe rukinyete bere turari hau twekire mushamanio twahituka hakande hau rauga ni twekire mushamanio hau na turari na karafa gwetha karafa kiri mbere ukirora Thufiri ni twekire mushamanio hau uga ha muthuri ugwitwo kande haha kurigania haria migunda kinyete mwisho ni twekire mushamanio hau na turari na atongoria kindu gigwitwo KWS na turauga atiriri ni tukwambiria guthondeka rugiri na turenda public participation nigetha raia mauge atiriri marenda rugiri rwambiririe mwena wa majani kawambirie mwena urio wa kiraini
mukiraini mwena uria ungi corugo wa Karaba turetikanirie twambirie mwena uyu ungi wa majani na muthenya wa Wednesday ni tugeka mucemanio haria Tandari na nitugeka mucemanio bustani muthenya wa Thursday PS ni agoka kundu kuu nigetha tumataririe wega Sylvia Mseiya Sylvia Mseiya nega mugeithia muno kwa nyumwe na nginya Mariro ona Patrick Mariro wa defense ario kuu koguo ri ni turageria na nikio turacokeria thirikari ngatho tondu ni rutite wira gutunengera PS ri county imwe ri ni kuonania thirikari ina mwihoko na andu a Laikipia no wajuri horo wa Njogu muthenya wa Thursday na Wednesday tugakona mucemanio ku tukimatariria wega tondu murugiro ni rukwambiriria ni twina milioni 50 iria tuhetwo koguo twambiririe mwena wa twagetetie 200 itirite kundu tondu o muthenya ni kiraka ria ruhia guti kundu ithiete tondu unongikineo ciothe ndungi ikombere ona ikombere ndugiuka ciothe ugacihagira githeri kuri mutikaga ikombe no rutaga kahoro kihagira githeri ungitikiria gutunyerwo na uyu niwe chairman wa matrigiceirie na nyamu icio na niwe ni ndete statement na migunda metho no anarehire Kenya aruma ni aka ginya kanya mukara gaku wina kuhandu ri toni mwene horo cio kwaje kwina gakwamite riu uhoro ria twina thina munene na uguo mweshimwa kinyuga na ndaigua mwira metitie milioni 200 makaheo 50 andu anya ndarona kwa mabeze kuheo 20 no tuigue tori korbosa ni ithu tu conserve na ni ya gazetiro as a wetland na on account government they make it expression of interest makenda egazetwo ta game reserve tondu ni turi na nyamu njega muno cikara ku rekombosa ni ku muci ya family iria nene muno cia nguo atene wa Kenya utire family nene cia nguo cikaraga kundu kungi makiria ma rekombosa na nguo ikire njega no nguo ni munyama very destructive riu matura maitu marurie ura utago weru pati ya Shamata ciaumira ni iriaga igathukangia muno riria kwanja riria iria kure iria ine kumite so very aggressive ni shuraga very aggressive muno ni uiguaga taru he mundu wiriga gutengerio ni nguo akihaimba muti nguo yaikarire hau nguo cia mathata matandatu ginya thigari cia game igigoka cikauma nyahuru ciuke imwetereire ciuke mutigo marekanie ona ageria guikirio mahiga ni aria mekuraihu gikirio ngiuma hau ginya riria thigari cia game ciokire igikimiratha tondu ni nyamu very aggressive so no ginya tugie na muikarire witu na nyamu tumenye uria tuguikarania nacio na tondu nyamu ndi na hakiri ithu ni ithu twina hakiri ni ithu tumiakire rugiri tumihingiririe ikare na kuria ona tugiconserve na ho igua andu anya ndaro rimwe magiturwo muno kana aria makuhiririe natural resources tugiconserve iria ithu ndi tuhandaga miti ndi turoraga iria no tugikora tutigukirorera nyamuri tugakigwa uri muno makiria undu wega no reke nguria ru giakwa Nyandarua ituikaga niyo county ria Gikuyu-ini itare bara oigwa ndamuri horo wa Njogu riu nawe ta njira atiriri hari mundu urakwirorera hari ugu wa Nyandarua bara ikagera ri Nyandarua na ndiraria ati ngihura badirisha acio the by the way governor the nde moy ituko kimemia nenda kimemia nde moy twakoragwo nake kuku wa ithaka nake badirisha twana mweta no riu ri ta senator ri na tugate jabanini ndinyakagwo ri niri farafara cia Nyandarua ikagera eke gucokerie kiuria kiu na njira no gitumi kiria gitumaga rimwe wone fara cia Nyandarua cinjuru gukira rimwe cia Laikipia topography ya tiri witu ni njuru muno tondu tiri witu wothe ni cotton nikio ukoragwo very productive nikio ukoragwo kukikura irio nyingi ukira ringi ginya ukira Laikipia kana kurukura kungi no ni twina guo na ni twaikarite thina minister uyu witagwo Kipchumba Murkomen kimia kimwe kana igire thiru tondu twina farafara nyingi muno citu iria riu cia national government nyanjiririe na icio ciheanitwo na ikanjiria gwakwo igakwama ni kuri farafara ya Japine igathie ginya kundu gwitagwo Gatura yaitirwo mahiga ni kwamite kuri farafara no yajagia ndonyo njeru ni heanira contract yajagia ndonyo njeru igathie ginya Gita ikaumira wa Njohi igathie ginya Karau yakitwo gakinya ginya handu hetagwo Hamatu kuma hau hatirathieka ni turi na farafara ingi yumaga handu hetagwo Hamumbi ithie handu hetagwo Siranga yambata kundu hetagwo Bathenga Sharagita ithie ginya Boiman yumire ginya Nyahururu yo ni fara imwe ni heanire contract ndirakwira itaheanirwo contract
nituna barabara ingi yuma handu hetagwo Tumaini gathii handu hetagwo Kanyiriri gathii nginya Girigiri tuna barabara yumaga Girigiri igoka handu hetagwo Macinari barabara icio ciothe ndakugwetera nĩ iria iheanirwo contract na contractor ndarĩ bara na nĩ kũrĩngĩra ĩrokire rahingũrwo nĩ president Mheshimiwa Kinyo nĩoĩ ĩno ya kuma handu hetagwo Sharp Road barabara kuma mairo 4 mairo 10 ĩthiĩ Shamata ĩmwe ya Becoke Kariamu ĩnũka Kariamu ĩno ĩngĩ nayo ĩcoke yumĩre harĩa hetagwo Gĩeterero barabara icio na ĩno ĩngĩ ya gũkiuma mairo 4 ĩikũrũka nginya ĩnyitane na Laikipia barabara icio ciothe ndakũgwetera nĩ baraheanire contract na ithuĩ ta andũ a Nyandarua na nĩ tũrĩtie president no nginya tũ prioritize barabara citũ cia Nyandarua tondũ barabara citũ nginya maintenance yacio nĩ nditũ mũno tondũ nĩ kuraga mũno gwitũ ũguo no nginya a prioritize tondũ irio iria mũrĩ gũkũ Nairobi tũngĩhinga mĩhaka ya Nyandarua nĩ mũkwaga kũrĩa ũguo icio nĩ iria iheanirwo contract nĩ tũkĩrĩ na ingĩ iria tũrakĩenda ciĩkĩrwo contract-inĩ no tũraugire ona tũtarĩ iria ingĩ iraheanwo especially icio iheane ciambe ikĩheanwo number 2 nĩ tũhoete affirmative ya mbeca na mũgathani atwĩrire na makeria na governor Badilisha atĩ harĩ mbeca iria Badilisha kũiga cia barabara cia Maram nake mũndũ gwĩtwo president nĩ ekũmũigĩra ũtacio aiga milioni 400 nake president nĩ ekũmũigĩra milioni 400 na ndamenya mũbango ũcio nĩ ũgĩthiĩ na mbere no most important na nĩ njũĩ senator Kinyo tondũ tũrutaga wĩra oversight nake nĩ egũkwĩra most important kĩrĩa gĩtũmaga barabara citũ ithũke citũ cia Nyandarua especially nĩ kwa gũkorwo itathondekeirwo drainage na niĩ nĩ njũragia governor na no ndĩmũrie na rĩu nĩ ndĩmũragia korwo no tũgĩe na barabara yakwo anake makamĩtemera mĩtaro wega maĩ makaumĩra bara ĩyo nĩ gũtũra matukũ maingĩ ũkĩra barabara nĩ gĩakĩtwo haha na maĩ me haha thutha mahinda manini maĩ macio moka bara igũrũ rĩ mũgakorwo mũgĩthira tũtirĩ na bara kai mũtangĩka classification rĩu tũkĩmũtũgire na ithuĩ tũrokire kũmwehereria mũgogo tũtau barabara rĩ kwa mũhiano ta rũngĩgakorwo nĩ ũgatuĩka kwa mũhiano ta deputy president rĩ mĩtugo kai wa maka ndina maka no ga ndũgũthama acha tũgũkorwo rĩu kai gũtangĩka na ngũcia kaka nĩ kaũndũ kabatie kwario mũno gĩkũyũ-inĩ bara ciĩkwo classification wĩna rĩrĩ to Maramu to maitũ maingĩ guanĩrwo kwa ito Maramu nĩguo gũtuĩka atĩrĩrĩ hĩ bara ĩno rĩ ĩriuma rĩ ĩrĩ ya kĩrathi gĩkĩ tondauta thĩno mwarĩ thĩinĩ wa constituency ya Kĩeni yarĩ classification barabara nĩ ndũĩ to rĩu ũrakora maita maingĩ rĩ no ndana witness na ndĩauga kwanyu ona kwanyu kwĩna hĩndĩ by the way marori kwanyu devolution ya mbere kwa na marori hakuhĩ 800 lori ciothe cia Kenya ciarĩ Nyandarua no ngwĩte ũguo ciitaga Maramu ũkũndũ guothe ona thaa ici ũrakora atĩ kwaheanwo thĩinĩ wa development budget no Maramu ciitagwo thĩinĩ wa senate mũgwĩka atĩa mbeca ici cia bara kana cia development cia kũrĩa county rĩ to nĩ inyuĩ mũmetagĩria rĩ ithondekerwo mũirigo gũtigatuĩke tu no Maramu marĩa maitwo hĩndĩ ya Waithaka kamaritu hĩndĩ ya Kĩmemia kana hĩndĩ ya Badilisha kana marĩa ũgaita kana marĩa magitwo nĩ mũndũ ũngĩ ĩtuĩkage tu koira rĩ Maramu magathi naguo rĩ in terms of classification nĩ barabara ya Maram ĩtagwo an all weather road na I can give you an example itũra ritũ rĩa Karomboithi nĩ rĩakirwo bara nĩ Waithaka na nĩ Waithaka arĩ governor 2013 nginya 2017 na barabara ĩyo nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩna drainage njega no tũgera ina karabati maĩ mothe nĩ maumaga barabara ĩyo nginya ũmũthĩ tiga hihi rĩngĩ ngirenda yũka gacokanĩrĩria tũmahiga ũguo ĩkamondwo barabara ĩyo nginya ũmũthĩ no bara ĩragerwo makĩria ma mĩaka 10 ũguo tikuga atĩ graveling na gũita mahiga nĩ mahĩtia nĩ gũita mahiga tũtegũka drainage ya barabara ĩyo na by the way ta rĩu akorwo nĩ andũ ta Kera nĩ mateithĩrĩirie mũno ũhoro wa classification ya bara nĩ magakwĩra barabara ici nĩ cia county barabara ici nĩ cia national government rĩu gũtitũraga confusion ĩrĩa yagĩaga atĩ rĩu governor akauga ĩno ũriai mũmbunge andũ a Kĩbĩbĩri nĩ moĩ barabara ya mũmbunge nĩ ĩno gũthiĩ haha nĩ ĩno gũthiĩ haha nĩ ĩno gũthiĩ haha ici ingĩ ciothe nĩ cia governor so tũngĩaga kũ-invest na drainage ya bara nĩ tũgũkorwo tũkĩ-waste mbeca nyingĩ mũno ici ciothe twĩkĩrĩte development akorwo Nyandarua gwĩkĩrĩtwo milioni 700 nĩcio cia bara tũngĩkorwo tũtarĩ na milioni 50 kana milioni 30 ĩrĩa tũkũhota gũkorwo nĩ tũratheria mĩtaro itũ nĩ ronire mũihũro ũrĩa arĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthabai na kũndũ gwĩtagwo Nyakĩo nginya andũ magakinyaga matirĩ na gwa gũikara rĩu mathondekeirwo kambĩ
muiyuro ucio tondu mai ni mari njira yamo mai mathia magathiuruka makagera o haria magera makora mutaro no wathirire makimukora kuria nyeta otajira njogu mwake ni mutaro wa kwari no me gukumukora kuria mici so no nginya tucokerere uhoro wa gutheria mai na kumonereria njira mathie kuria mabatie. Thank you. Ikatuke riu hari maundu maria ndimwiteire senator to wenu akiuga uyu ni tamu ya mbere na thank you wira ucio muraruta wa kuhanda mĩtĩ na andu aria maigite iria ria Orobas taito ikanjo mathiete makaiya nginya wega ikuona matige maundu mundu akaiya nginya iria ndiwe uraiya iria otwareko taicio na muconoke muno inywe moigite kuria Borosat turi mweraga muconoke muno andu agima totisia na mukaiya iria kweli kuria ngu cia matanete hau mucoki tumuwe na maretu andu riu teketuke hari kirima na riu tondu uhoro ucio kugo no tugetere we governor nawe wiyuire tiga guita maramu utathondekete drainage gucia kauna kaundu mongirikanira hari ona thiina wa kirima ukura guothe tiga kuheana tu mawira maramu igai tuoro uguo na gutige na drainage onawe hau no wega na by the way ri niona ni mwana no ndithondekere karabati ndiri undu munene no uke tu kinyamuro uguo na ringi ona ringi kitiramu no na diramu no thondeke karabati na diramu matuke creative to nginya ngona ndigucia gauma ciringi 400 mugekera karabati mukaiga wega barabara citu hau ti honyuma ira kirire mbere heka utu turambiriirie gwatuika economy ya moge koyore Mount Kenya ri ni 27 million dollars kunkido trillion igiri njone oyogu matura maya ma mundu uria uraria ugatuika atiriri no thina uria tukoragwo naguo ni kwaga urumwe na kwaga kwimenya ati Kenyua umuthi athurwo heno ngiureta ukweheria na ati tuhana ni inganginge tiga crocodile no hai tungangi tungi tuthiana mwena tukoragwo ruwe no like pia gautire joy ni kuri joy ina githogo etagwo club good ngiciikira ri igucanagia ciothe gikorwo tugikate gutuika atiriri ati urumwe ri wa bururi uyu tuta compare gatanyiri na kirota githumo tukakora ati ona ndocio nakorwo matikorwo thina wa thirikari makome strategic ni maneko cietaga na makagĩa na maundu magima iharo gakora mena iharo nginya gutukira kwanyuta gura ikipia ri no igua mari uhoro wa njogu murakaya uhoro wigi ciringi milioni 50 ciringi 200 gugu kate hari economic block ya moeko ni wega uguo rauga na nyambe gucokeria uhoro wa barabara ngigweta tu njoke ni gucokeria uhoro ucio barabara Laikipia ri twina barabara area main itu ya kuma na nyukie yuke handu hau etwo mutara ethie Rumuruti iyo niyo 8 kilometers ni classified ikoragwo C76 icoke yume hau mutara yuke yumirire Gwakungu hada turari ira kuni gwake yumire Gwakungu ni fare no ne irathi na Nyeri yumira hauri fare yo egihinguka na niyo tugaga na niyo turauga in fact we have talked to the president they twari ku abiririe mwaka uyu na kwari Laikipia tukiuga fare niyo trade ningi kuma haria junction irorete kuria gugwitwo Ndondo farege na tukiagree ni akuria Genia fare ya Genia akurino na thondeko tudio ni twa promisirwo tene muno aya farege turauga ni ino ya kuma handu hagwitwo haharikie ithi irorete Ndurukuma fara icio ri ingithondekwo ri ni ndeguo kira mundu gwitwo Senator Methu ati kwao guti fara Laikipia ndi turacokia ngatho at least ni twathondekirwo fara nyingi no nginya tuthondeke tondu tukirihaga igoti ti njiganu kono turariha igoti na joke haha wauga ati ati oandu ni strategic na nima ni gutiga guthondekwo ati Laikipia akiria Mount Kenya ni tukorwo tugayukanite muno iyo koragwo iriri narrative ya kwenda kuhura atongoria tiguo gutware Eastern kuri rauga ndu ni anyitanu muno gutiri gwakorwo Kalonzo matakurwa na mundu gwitwo Ngilu ni gukoragwo na kundu nayo ni democracy gugu Mount Kenya ri waigwa ati kwina andu angi marageria gucindana tu kuga ati ta Kenyua arugama
metho nake ni arenda kurugama ri iyo ni ndu ya mature ithuĩ tũrĩ rĩrĩ nĩ ũndũ ithuĩ tũrĩ mature democratic no gũtuĩka atĩ wathi kũndũ ta Nyanza atĩ gwatuĩka nĩ mũndũ ũmwe ũrauga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩaria atĩ hau mũkauga nĩ hĩndĩ atĩ iyo nĩ being strategic. It's not ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ twĩ Mount Kenya andũ aingĩ no marekwo marie metho no ario ũrĩa kwenda we no ario ũrĩa kwenda no mũndũ ũrĩa ũmwe ũrĩ Mount Kenya ũratongoria rĩ nĩ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua clear ũguo nĩ tũĩ na ndũngĩgiria ona kiugo ndũngĩgiria mũndũ ũngĩ wĩ kũu auge ũrĩa arenda no nĩ kũramenyeka atĩrĩrĩ rĩrĩa kũrĩ kinya the real decision ĩkĩmekwo rĩ the person to make real decision harĩ andũ acio rĩ nĩ ng'ania na ndiragĩa na doubt atĩ ngiuga Rigathi wa Gachagua no Mount Kenya aca nĩ deputy president wa bũrũri wa Kenya na ofisi yake thĩinĩ wa constitution nĩ ramenyeka kũmũnyihia mũno mũcokia Mount Kenya tũtĩramũhe national gwĩkaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ harĩa mũndũ akoragwo umĩte ndaigua mũndũ ũgwĩtwo metho agĩkwĩra atĩrĩrĩ ona arĩ senator wa Nyandarua rĩ nĩ auga hao mũciĩ niĩ Kĩnyua rĩ ona ndĩ senator wa Laikipia rĩ hena harĩa nyumĩte hetagwo Mũtarakia Mariga na niho ndarĩ Kanjũra mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua nĩ deputy president wa bũrũri wa Kenya aumĩte handũ ha gwĩtwo Mathira na nĩ kwarĩ mũmbunge o mũndũ nĩ kũrĩ harĩa akoragwo umĩte ũngĩthoma kĩrĩkanĩro rĩ wa Munyoro ona ũngĩthoma kĩrĩkanĩro rĩ na Jesu mũrũ wa Ngai rĩ nĩ kwendagwo harĩa umĩte na rũruka rwao na ithe na nyina no niwe mwathani witũ ithuothe koguo rĩ ti ũru kuga harĩa mũndũ aumĩte kuga deputy president rĩ aumĩte Mount Kenya na noguo nĩ tũĩ nginya president rĩ no tũĩ kũrĩa umĩte Sugoi niho umĩte no ndũ ũngĩkĩmũnyihia aumĩte Icaweri mũndũ no nginya korwo harĩa umĩte tondũ kĩambĩrĩria kĩega ngwacĩ nyingĩ atĩrĩrĩ metho ũngĩrora mũrauga ũhoro wa 47% nĩyo ndĩrenda gũkinyĩria atĩ ũngĩrora matũra maya rĩ mena economy nene gũkĩra mabũrũri 37 ma Africa ũtonga 2 trillion economy ona tukiugaga cia bũrũri arga budget rĩ ũngĩrora economy ĩrĩa yumĩte haha itũra rĩrĩ nĩ horo one rĩu andũ makauga atĩrĩrĩ ũingĩ no tonga inyuĩ mũhote gũkinyĩra ũtonga kũrĩa rũgongo na ona matũra rĩ moke marahuke atĩ gũtigakorwo atĩ kĩrĩma rĩ mũrari horo wa njuku nĩ irathĩnia andũ atĩ kwanyu twari horo wa barabara itarĩ njega atĩ kuoneke ona andũ na matũra na mone mokĩra kũringana na economy ĩno tũrauga atĩ Mount Kenya ĩhotete mabũrũri kĩndũ 37 thĩinĩ wa Africa. Ingĩra kuga atĩrĩrĩ na nyambe njoere harĩa senator wa Laikipia arĩkĩria ũhoro wa kuga Mũgĩkũyũ nĩ anyaganĩte kana nĩ atiganĩte rĩ kiugo kĩu no gĩkorwo gĩtarĩ kiugo kĩama na demonstration nĩno katiba gĩcunjĩ kĩa mbere kiugaga hinya wothe wĩna andũ na no maũhũthĩre o enyewe kana kũhũthĩra andũ arĩa mathurĩte andũ arĩa mathurĩtwo gĩtaro gitũ kĩa Mount Kenya rĩ kwĩna senator 10 na othe rĩ marutaga wĩra manyitanĩte twatua gũthiĩ Senate caucus itũ ya Mount Kenya senators every fortnight no nginya tũikare thĩ na nginya rĩmwe nĩ tũthiaga tũkakorwo tũtekwaria na mwari ũmwe no twarĩkia na no ngũhe example rĩrĩa tũrarĩ na impeachment ya governor ũmwe wa gĩtaro gĩkĩ rĩ nĩ tũrarĩ na diverse opinions ũyũ akauga ũũ akauga ũũ no ultimately mũthenya ũrĩa twarĩkirie gũikia kura the next day tutanathiĩ presidential address kũrĩa nĩ tũikarĩte thĩ ithuothe 10 na tũkerana rĩu ndeto icio nĩ tweka atĩ nĩgetha kaũndũ karĩa karahutia Laikipia tũkamenya nĩ gaitũka kĩrĩma karĩa karahutia Nyandarua nĩ gaitũka kĩrĩma ũngĩrora ambunge othe arĩa tũrĩ nao makĩria mabunge 67 othe maragia na mwario ũmwe na othe mena mũtongoria ũmwe wĩtagwo Rigathi wa Gachagua na gũtikĩrĩ kwa tiga hihi ingĩkĩrũngwo nĩ harĩa me haha rĩ gũtirĩ kwa iguĩka atĩ rĩu kwĩna mwaho wa ambunge mathiĩte kando makauga ithuĩ tũrĩa mwaho tofauti ũguo in terms of unity gũtirĩ gĩtaro kĩ united gĩgakĩria gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya tondũ ũngĩthiĩ Nyanza kũrĩa Raila umĩte kwĩna ambunge ta 10 na kĩndũ maugaga ithuĩ tũtirĩ arũmĩrĩri yake na nĩ ODM mũtongoria nĩ Professor Ojenda na ambunge angĩ maigana ona ao Chanda na arĩa angĩ ambunge we kĩhĩri wathiĩ Gĩthii Sibarati akĩaria mwena ũyũ Onyonka aragia arorete mwena ũyũ ũngĩ
wathie ku no aheo ndeto cia kuikamba wathie mo coast mwana uria kingi mari tiguo a Joho mari uguo in terms of unity gituo kiria gitaro kiria kiunganite muno na kiunganishitwo muno na kigite na mutongoria umwe andu othe makahana ni maiguithaniirie mutongoria witu tagwo Rigathi wa Gachagua ni gitaro kia Mount Kenya na ni ageretie muno tondu ciugo icio cia unyitithania akorwo ni taruta caucus itu ya senators tungiuga twina kaundu twina tungenda kumuona he will give us priority tajaterere wathani urare kuo ri urakiusagwo tondu no wari thiina wa senate wakiusagwo gukorwo utari accessible yari horo wingi deputy horo wingi moge koyo guthie kuona uhuru wao ni kwira gwate kwina na challenge ya accessibility mukuru muna kiundu ti maundu maku ma metho maundu maramunyita munita senators ikomi ni muhotaga kuona ku access power oneho hau niho wa ndunyarwa ndakonda kwira tungiuga rucio akoe guku Kenya tungiuga ni turenda kumuona ona rimwe ni tumaga bunge tukona kaundu kana twina ni very urgent tukamura hihi okuri uri korwo ku nikuo turi gukora ni tumukorete mucie tumukorete kuria Karen tumukorete guku office na matuku maingi thio tutie twagia na thina na ni uyo na caucus ya abunge riria yothe mana nda guikara thinake kana mathi mega kundi kanini kana mathi mega kundi kinene mathire maga guthii guikara thinake twagia na ndeto cia kahwa twagia na ndeto cia ona tukigenda thina turenda guo gwitu aya ndamera ndwarai kwaja twina kinyo tondu ni turahutithio ni kariwa muno andu itu makahuta muno makiria ku uraigwa gwitagwo uruku twerana ni tuthi kweha yaria ni gwitagwo Ndarago Central ni kundu kurari na riwa ine riu gwagikorwo ni kurari na riwa ine muno na andu itu tukona riu ni meguki riu ni uru muno gwakiguaga uria turukana ati ni korwo andu magwite ni undu wa kuhuta uiguaga Nyandarua ati ni kugwite andu tondu gwaikarite miaka 3 gutau mwena wa Ndarago ni guko kwina ngara kwina kundu kumu muno nikio turatengeria demu ya pesi nigetha at least tuona kana andu acio tondu ti kugutara magutarite na titiri witu taciaraga ni mbura mai matoneka igakwo ri demu in the expression of interest ya demu 19 iria irakwo ni thirikari ya mbere iria ciraka ni thirikari ya mbere no menya ni ndicama ni wakamete ya mai uguo gikwira uguo ndi amenya uguo kamete yakwa ikoragwo inyirite maundu macio mothe uri cema ni wachere tiketukerere mundu witu to tungeto kwaria ona mothe cia muci tondu waigua riu senator nitawe ucokaga karungana matura hena juku iria irathie guku kurerwa atiriri ka impeachment irona kwa gikoyo-ini totari kwa na deputy governor wathitangeirwo uikaragira gite kia milioni 1 yoka ri ndeto icio ikihana tare githeko gite urona gite kia milioni kia mundu umwe mundu rume 1 ona kia ngari ni ko ndeto icio igicoka icia igithira no gatwika atiriri nyugunyugu muno ri yukaga ona ngirora nginya wathani ona urari ho governors aiko magatwika impeached ngirore muta wa bora ahurirwo tamu yake ya miaka 10 tamu igire aturagio kwanyu one kawira Mwangaza no akiroda kirwa kia ruling coalition kana ni akihurwo ni andu angi no ngiura hurwo well ukaigwa gukatakatini kwina nyugunyugu muno ya magavana tau kwina bara iria ikiambu tadirate niki gicoka kigwatatia makiuga atiriri no gakufanga gukaundu ga kuhurithia magavana aikoyo-ini tondu kuria kungi gutire guo tukaigwa Wajia tukaigwa Coast tukaigwa nginya guku Ikamba-ini niki kirathie na mbere thino wa magavana thino wa aikoyo-ini undu wa mbere uguo ti horo ama tondu kwina governor tura impeachire wa North Eastern wa impeachirwo the last election na ndari okuo na impeachwo kurari ucio deputy governor ara hindo ndo agitikia milioni 1 na ndio ndikirito witu kuriganirwo ati kwari na governor wagurite Wheelbarrow imwe ya ngiri igana ria kenda carcinogenic ati and he is a governor now he is a governor ni atwikite munene witu David uhoro wa kuga ati governor ya maroyo munene Mount Kenya ehi ni gukorwo Mount Kenya ri andu acio mathuritwo kuo ri they are ni andu mararora maundu wega muno makiria
ati MCA ri ni mararuta wira wao na nikio ungiroba ungithoma tuwita wira wa Senate ri ithu ni to provide indo wira witu wira witu wa mbere ri na methu ne gukwira ri article 96 ri ni yugaga wira witu ni uriku warora ringi ri ugathia article 125 igakwira wira wa Senate ni uriku koguo ri ni ndirona hena mahitia na nikio it's provided for katiba-ini ati impeachment na to impeachment ya tari uri ona president no impeachwo ufataire o Senate abagiriria na National Assembly National Assembly ri wandadiri mubunge ugikona na issue ri ethe bunge wandad ma support motion ya mame support ri yathia hitukio ni 2/3 majority ri itwaro thini wa Senate yatwaro thini wa Senate ri article 145 ri yuga maundu ria mako flow otoria twikaga na governor koguo ri ndirona hari mahitia ati na nikio rona ati ona areho thini wa Senate tocio kawira Mwangaza ri Senate ikirora irona maundu macio mareretwo ni MCAs ri verdict ya nyarike maroneka ti maundu mathuranirwo wega na matikinyiti gikiro gya kumuingata na itiria keri ararehetwo ria keri muhonokia ria mbere tikumuhonokia ndu mahuthe gikuyu kiega tikumuhonokia ithuĩ ni gwika atiriri kihoto mwanya na njuku mwanya warora kihoto ri kihoto ikauna tamugete tugaga kumuhonokia ni tondu riri ni ngatitwo ni mbunge yake iko niguo mukwenda no riu ri ahonokera mbunge ya Senate ri aingi marauga kumuhonokia ri ni kuhonoketa kuga atiriri ati ithuĩ ri ta igoti-ini ri ndui ni igoti Senate ri ni igoti na hindi tuikaire hau ta igoti na tikono kiturahonokia ithu turoraga na tukio tuikarite haria urorage evidence ri yareho evidence wona ndikinyanĩirie ikĩro cia kũmũingata rĩ woka evidence ĩno rĩ ndikinyanĩirie ikĩro na horo cio gatigana naguo angĩkorwo nĩ kinyanĩirie ikĩro rĩ we ona ti Senate kũmũingata nĩ kihoto gikarugama gigatuika maundu maya niekite no ndiracoka hakuga atiriri andu a Mount Kenya ri tondu they are very very na utonga ri ni kindu kia bata muno hau ambiririe utonga tondu power ri is about controlling resources controlling resources na ni hokuona atiriri Mount Kenya eno ri urauga ri tondu andu acio nio mena resources ri no ge in that way agwetha resources na mundu retha resources ri no menya kugitira resources tondu mundu raguthwo ri no menya guria kwigitia koguo uhoro wa kuga ati Mount Kenya kuri governor maracogerwo ngui maingatu ri gutire we ni uwi Laikipia ri tumikagira nda Mount Kenya kuri na Mount Kenya Nyandarua ri githurano kiu kiendiria ringi marari kuo ri na ni ngumenya methora rio oku county ri ndagirigwo muno ri kuratura thogo nyingi muno na thogo eno ri ni teithagia ati rimwe in terms ya riri indo cia muingi itikureo watwira atiriri kiria githomo gitu gya kwambiriria tuikarage tuiguite tondu mucukani na muruthi koguo ri indo citu ri tuikarage methu ri methu second twina kithiti second oversight mundu wa oversight ya mbere ri ni agathungu ni andu magwitwa njamba turari na wetagwo njamba nio mekuria thi woka gwitu Laikipia kwina mundu gwitwa Mugweru kwina Kanyutu kwina andu magwitwa Acuka magaikara kuria marorete nigetha na matire na uru na governor ehie tondu o mundu athuritwo kivi yake na ni indo iragitirwo tondu mangia kugitira indo ri mbeca iria ndwarite Laikipia ri tondu ndiratwarite tamu yo ngidatwarithaga 1.5 billion riu ni turatwara 6.7 billion ingiaga kugitirwo ri ingikigitirwo no koguo ti bare koragwo kuo ni indo ikigitirwo nake governor ri agakigitira akauga ihie nikio aguka Senate akauga haha ndirerwo uhoro wa mbeca ici ni ndasainitio haha ni ndekitio na ndunaigwa mundu akiuga atiriri na niho noko Senate yathumbukire ndingi ndirenda kumenya uhoro no muthuri uyu no mutumia uyu kiria twina bata nakio ri indo iria ithu twita Senate tugayita kuringana na article 217 division of revenue indo iria turatura thini wa matura ri ni cia huthi kuria ciagirire gwitu Laikipia ri governor witu na thina witu Laikipia munene ni mai thina wa mbere ni mai thina wa keri ni mai thina wa gatatu ni mai demu ya faith ri tuthiite no uyu makiria maita mana nginya kwi minister
tondu faith yekirwo mairi mai macio magwikuruka nginya kuria gwitu kia mariga kuria uruku kuria wiyumiririe mwena uria ungi nikio ni drakwira ithu ndirigwire Mwangaza ni arerwo ati is not over no gucokio kwani agicokio na kiarauga atiriri article 91 192 dissolution no in fact you metho ni daugaga it's the best thing mainuke othe andu othe mainuke toria mundu mathurwo ringi ni arikana turi guku mundu gwitwo Kifutha Kibwana ni arehete yo that's okay to the best performing government yes ona Mwangaza ri kuringana opinion poll tinie iria iraumete ri thimatirugite ni aruta wira mwega koguo ri kuga ati ni andu ni marauga ni maradia ni maragwika andu ni magwika magukipaga on your toes koguo uka perform not fitina fitina na nikio senate ithuĩ twikure na metho na senatari angiri ithuĩ tutienda fitina ni kihoto uhoro wa kuria mundu areka ri ithuĩ tuka kurora atiriri na metho ni njuni wa kamiti iyo aria maroraga mbeca irahuthika thini wa matura na mbeca ici cia Laikipia budget ni murugire muguthondeka daraca iho ni murugire muguthondeka ECD iho koguo ni ngenda kuga tiga andu matige kuona tari uru governor MC makiruta wira wa oversight na ngenda kuga thini wa Mount Kenya region ona waigwa ni kuragwetwo to Mount Kenya wiki no tondu thina ukaga tiriri methu na ni kuigwa mundu gwetwo ndiritwa ihura haha akinegena station ile thikagiririo muno ri nino yake guku Inooro agikoku ni thikagiririo muno ri kuria gwitu matura-ini ri aya ri ni hinya muno makiuga uhoro wa Githumo tondu andu itu matire nyita Githumo inaku no ni makumenya uhoro wa Nyandarua ni makumenya uhoro wa Kia Mariga ni makumenya ni makumenya amero uhoro wa Mombasa ajohori ucio tutiramumenya no mundu agithie kuthambia indo igwe Kia Mariga ni akuruka aigwa Nyandarua ate engineer ri ni akuruka engineer no senator ni kwenda ile senator awithdraw tere kunegena oigwa tukwenda guteithia andu aitu tugicoke tukwamba wikiria ri ni tukwari horo wigiriri capacity guku gwatuika ati MCA maingataga governor no muoka mwarora riu ndarorire ma MCA acio ngiuria atiriri ngaima ara matiatera nginya andu amero time mundu uti coherent mundu ona taramenya ni atia ni ta mundu urakucitwo hanini ni ariganirwo hana githeko ni akora wakiri nake ri itoginya kimunengere thitango wakiri ne guthie thuru itiguo ricoka uikare hari witness riu ri tukoria the capacity ona tugithie na mbere hari thurano iria ingi turikoragwo nacio ri turithuraga andu mena capacity hana atia niguo hihi andu matikoka guku senate makahona atari githeko tukwamba guikiria tuna senator John Kinyua kuma kule mwena wa Laikipia na ningi senator John Metho niwe senator kule mwena wa Nyandarua turaugira ati riu ni hende ya rikarito it is our generation ati ni sisi tuko ni baraki tukire tukicokera kahinda atari haya. Next on Shambala Wanyama. This is the key to your salvation. You cannot sell holy water and say that you care. This thing of one woman was brought by Mzungu. If you want to run this, you wait till I'm dead. When kisirani tupu. Why get married if you cheat? It's true, sir. You're both my sons and I love you equally. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Church, I have a problem. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. Ukienda kumenya mothers aria ega kana brothers aria ega ni thamaki yo thio ukamioya ugaselect thamaki ile tari no kuru muiki tondu ino yang niyo ikuhe matumbi maria me maiki ni tumiroraga ni umigaruraga ni ukuhota kumenya njamba na ya mwera wa migarura na ukahota kumihihinya hanini ukimehutia order o hanini ri ni kuona yambiriria gutendi kuruta matumbi
Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magi kiro kia iguru. Edito aria mohigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiro renda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Munyendi miaka mũgwanja TV koigere tumanienda thie Somalia koigo giteri na ndacoka niendako. Ukienda rũbũrũ rwakwa rwa miaka mũgwanja rũtweke skiza tune yaku ukohihinya star 811 star 664 hash no ririkane atĩ Inooro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Tunakusanya maziwa kwa wakulima, tunashemsha, tuna process, tunauza raw milk, chilled, tunauza processed kwa consumers, na tunauza kupitia zile siku hizi zinaitwa ATM machines kwa retail shops. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league nika distribute risk. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. To bet! Tugicokera no turiario no horo wigi state of the nation address ya president ni maundu mariku agwetete tukuria horo wigi supplementary budget na ningi ngike muririkania ate by December mukorwo mutikitie miaka 3 na mieri 8 mucoke kiharo muraririkana ugu I remember muraririkana nikio ndo ni president akiuga mu aria mekohikania mahikanie tene tondu haria mbere na ira kurutu kadu na igugu akiugira Muranga no na joinyu mutikireva tondu nywe majo maundu mwakirikirie tene kiuria kira ndakuria horwa na ni kiuria kiuru muno lendo ndire ku introduce kuria buke ukera tere agado either kane degree kane diploma kane ki kiona kwa gana barane na muno kirote o mundu eyaririe no reke tugeterere na gutumira gerekano ya kuria miro ugeroria andu acio moka haria senate no uragia hi capacity bugeno ya merore iraikatire kawira atia hihi ya tuika overturned in the senate wa ukoro hi no ithui thino wa county assemblies ado itumathuraga MC magiciane kanjura o kanjura kani MC ni MC no ni mundu fati ukoro ena qualifications ukoro ari lawmaker either at senate or national assembly ado itumegwe kwatia capacity hana atia na twarie ma ndo uika tutiathikiririo githu gituku kutwathikirwo ni agikuyu so nituheanaga kindu kile kitaka decree ati andu aria turatuma wa koronta kwanyu like PRA is the best atu atuma kwanyu Nyandarua is the best gatagati-ini ka community iro no uro mundu ucio urore ugetere heyo ni ndikenda gwetanio na ketari MCA wako ingiuga atiriri na ujitikirie hanini njoke thutha o ndagika imwe haria wanjiririe hakuga impeachment nyingi ni cikikite Mount Kenya which is actually true out of impeachment iria cikikite
ta 14 Senate no kumenya mundu gwitwo wa bora impeachitwo maita meri Ndiritu wa Gachagua na impeachitwo ani wa iguru na impeachitwo Wairia na impeachitwo Waitito ni impeachitwo Kawira na impeachitwo maita meri agakinyonya na impeach duikano le wakwa nyonya njaro na impeach da impeachitwo ugo macio ni maita ni more than 70% ya impeachment ile cihanikite gwitu na hari kaundu kamwe ngenda gukwira democracy ya Agikuyu ni koragwo igruite muno na level yao ya awareness na muthuru ni akwira ni jikara kamete itago public accounts committee ona ciuria iria ciuragio ni auditors iria ciuragio county ikomisha Mount Kenya ticio ciuragio ando North Eastern ticio ciuragio ando na kuria kungi tondu ithuĩ system citu na democracy itu ni gruite nega kinya handu heho ati andu ni moe kuria ciuria Kinyuo yo ndagithie kuhenia andũ Laikipia ati amere ati ni ndamwakire bara andũ Laikipia ni mekumwira na wendo akagabara no senata wa kundu kugene guthie auge turamureheire taru he senata uthia kuria kwao ite kumugweta akauga turakire bara eno no Kinyuo ngithie andũ Laikipia ni ndimureheire bilioni 3 na gaturumo 7 andũ Laikipia ni megwitikia tondu moe wira wake ni wa kurehe mbeca ni moe wira wake ni wa gutwaririria ni moe wira wake ni wa gwikona no ku oversight ku oversight kurora ura mbeca irahuthika uguo awareness ya Gikuyu iri iguru muno na nikio gitumaga wone ona ithuĩ mucemani-inĩ mundu ni akurugama na akauga we Kinyua rugama haha ni urehete mbeca we governor ndawa cia gite thibitari ni gitumi kiriku tondu mbeca ni ureheirwo ri ndawa ciraga thibitari ni gitumi kiriku no riu kuria ni mucanganyiko andu othe mucanganyiko wacoka worie kiuria ati ogucokio hau auga deputy governor arehetwo impeachment no ndoikare gite kia milioni 1 I would want to pose to you guria tere na mukimuhonokie na akioneka ndari na mahetia ingikora gite giki wikarira ni kia milioni 1 ri ni Ndiritu ihura ingiuga ati ni ikarire gite kia milioni 1 kana ure wakigurire ingiuria kana ni agurite riu aiko ukirehetwo cira-ini ungireherwo cira-ini njirwo atiriri Ndiritu ihura kuria Inooro aikaragirite kia milioni 1 cira ucio ni no guohete no wega theri gikiti kia milioni ni kuga ndeuga kwa muhiano thucia kwa cia takundokera ndoko muhiano ndiraheana hihi ati kana ona gite kiria ni ndakorire kuria ofisi yakwa KICC ni kia milioni 1 ri ni mungiuria gite kia milioni 1 kana PSC aria magurire gite kiu riu the point that I'm bringing ni riri mahitia maria tugite namo ni impeachment gukorwo ikihuthika for settling political scores ati we wita MC mwamena na gavana wigitaga kandi haho kamura na ni ukangora na ni gutuana tau hena mundu mwe ujiraga gavana mwe ujiraga hindi mwe ari gavana tamu ya mbere akihagurwa ya keri aracoka tamu ino ati hindi mwe ni rio ni MC amatware Githumo akirega magikinya Githumo ri ni mathire na njira ciao ri magithie magisaina mabire gusaina nitukumweheria ni megucoka gwetha mahitia make kiria kiratuma mamweherie matwarira speaker ri speaker akimera nyamuro ndigihota ku process ye tondu mutikikirite grounds makiuga no gucenjia heading haria twambe we tukurute we speaker we uratugiria turute uria we no tukomba kuruta nitugwethera ground yo nawe riu warora kaundu kamuhiriga ucio ri taru we ni twari na bara nene muno kuria gwitu Nyandarua gatagati ka governor na speaker na kiria mamenanire in principle ti ati ni horo wigi impeachment mamenanite mundu kwa mundu ati neuga ni irwo speaker wanyu athitite governor ati maita 50 riu no uria impeachment iroka to nake governor ageretie kumweherio maito ta macio nake ona akigeria kwigitira riu governor to ni arakario ni speaker no le magicoka makigatwo bethe to no wega kuga ati na cio haro taru ungeroria haro ria yari ya hindi ya Ndiritu wa Gachagua ri murata witu ri ngwiciria tika kanini wacokire kana MCA eri the maigatanirwo bakigatanirwo ni nginya MPs gutonyerera bara ya governor kiria kiragwo atiriri gigi kukigwetagwo ni itekuhota kukigweta ri kia mutitimurano wa Mbwe eke ngurute koyo mutitimurano wa Mbwe wahikithagia nginya iria itariki wande mweko
Leo hau mutiti morano ini ucio ri andu mariga gwa tiriri no mwega no muru kona andu meheria andu othe no in principle na negwiciria tono ni juhena watho wa impeachment uroka ni turabatara gutho na cira wa Wambora tono ni ngatito ginya ni Senate hena kindu kimwe gekirirwo ni igoti na no igure tugikigweta threshold tiatio mundu atero tariu mundu angiuka atwire atiriri uyu MCA akamauga tureheria Joshua Irungu tone aturumire irumi cire threshold ya irumi nigetha kwirwo kirumi gikiriu nikiganite weherio governor ri threshold niki wirwo ati governor taru cirora turana naguo ri governor era kone huthirite mbeca uru no hatiri nondu uranyitithania governor uyu na uhuthiri wa mbeca ni kurerwo he mundu urathiete angaku he mundu urathiete no hati handu harerwo governor weri urekire ona nona threshold ni kindu tukubatara ku define kugo ti defined no ni define to ni igoti that is number 1. Number 2, you know this process na ndia kaundu kamwe kara proposal wo hare ya na senator hihi twagicira kura ntukana kana kaundu kega uhoro ucio tiga gutengerio muno tondu rimwe andu ni maktaga na marakara hare kauta celebratory mwana thiku mugwanja ne gutuona hihi ukaheo kahinda hani otakithurano gya kiria ya the presidential thiku nini hihi hare kauta celebratory gikaheano kahinda hanini nigetha tuone kana differences icio ni kota ku reconcile finally ugikorwo differences ogwo senator auga I call differences cianyu ni so deep na no ndigwo kire gituma mukomwe na difference so deep tondu kule thurite MCA ni thurite governor iyo mundu ndana wira wake wa kuruta no wira wake ni executive when oversight we na wira waku we na wira wake dau ni ndi na wira wakwa kire gitumaga ringo na ithuĩ na MCA tukimena na kana tukimenwo ri tondu no amenya mundu ure wigitwo washimani hare ari mundu ure ko akienda kuingira ikombe riu arute kindu ri matingigwana na washimani ucio niki gituma wone hihi kinyua auga gutina ndawa thibitari akona katare bara akerwa choka Nairobi ati ne bara arwa na mbeca icio ni aguo turuta wira munene muno tugacia mbeca ikoragwo iri ciao iti cia muingi mbeca ni cia muingi na we governor ngehererio senator ukuruta wira naki tondu mbeca ici ni ithu tugitetagira ri inyu mukuhe inyu ni gumohota gwika oversight wega ri ndaigweta murenda mbeca ni cigana murenda to kora tuka gite gya senator ri mwendagia kanua ati senator ndari na uhoti wa gwika oversight kwa muhiano ri nouga ta project imwe njega kwanyu nene taru for example kwina thibitari rako ya JM ina complex ita Bashujaa complex haya weri oversight yaku gukirako itwa mathabu maria ungitia mamutari wa igoti na ingikode na nganja ni mwene utumira resources ciaku ni gutumira resources ciaku ona riu tha ici ingenda guthi kuona muradi ono mwe taru ni njui hena muradi ugwitwo handu hetwa karia kandagi he kaundu karekwo ho na ni ndenda nyi mwenyewe guthi kumenya nikiki utumagira riu mushara waku no guthi gugikate ndio tutikie na no muretia mbeca cigana we tiati ni undu ni sikuruta wira ni cia ukinyira mbeca cia muingi tiati ni discussion njeru ino ni discussion ni koretwo ikuo kumo riria orengo mari kuo na ni horo koretwo githina mbere tondu tiati ni tugiuga ati turenda mbeca nigetha tukorwo twi completely well resourced no cikocia nyingi muno uria turarikanire na senator Kenya wa committee to parliamentary service commission o muthenya na ikereka ria ruhia tukwanjiriria okahora tuthie tugikira system tugikinya matuku mehori senator gwake arikoragwo na engineer ungiota kumwira bara eno arikoragwo na QS arikoragwo na QS ungiota kumwira bara eno iraitagwo mahiga rori 20 na iraitagwo uriku wa inji 3 na iteto inji 1 nigetha ono githie kuria kiuria wina even the technical knowledge na uti mundu iko na technical knowledge ya maundu mothe taru iko wewe wakiri ndukiwe horo wa engineering iko wewe engineer ndu horo wa QS so ni turabatara that technical support nigetha tuhote uko tuki play that oversight wega muno makiri atiriri kira kia capacity na kingi tondu ni twiroreire muno horo cio wa governor ri ngeciria aikono gugu kohoro igithire sholdiri muge atiriri ta withurano ciekagwo ta utia ciarora cietagwo mid term
ugakiuga atiri governor uyu ri ona ikorwo ni akiaganite atia ri andu magithie irebe-ini ni mamenyage atiriri akorwo kwina process iria mbiririo ya kumweheria ri ni thutha wa hihi miaka 2 okay ture na kukorwo gutwike atiriri assemblies nacio ikorwo cie autonomous itoto ukura twikate ona cio county imwe urona ikirite niria hinake governor marari hamwe na MCs kana riri ngano njiri nywira ira kwate ngano njiri itari njuko ingi bara nacio ciukaga atiriri he we governor weri ni urarega kurehe indo turi igikerwo aca governor ri mwaru ari agakuhandira mundu ungi no turathie wega ria mucho ikodia atiriri mundu itu capacity ne twage na autonomy good capacity ya MCs ya na ndagakorwo iritari just a political consensus no ritwika speaker no ri nominate ya mucho ati kire kirahura muno wathani uria wikuo ri wanyure ni andu mwaheire ite marugamite ite makigwa kugo tino maramereria ite cia 2027 so mundu either is a CS or whichever the position thino wa thirikari aikarite hau no ngoro yake ndiri thino wa national government no matharate no yarenda gucoka thini wa county riu ri egite-ini na no ramereria araitwo ni thani iria iki macio ni maundu hihi hari thirikari iria iri formagwo tene ri macio ni maundu hihi kinyua muge set a precedent thirikari iri formagwo ate reke njuge undu wa mbere tuthie horo wa capacity urauga ni uronire MCA wa kuria Meru agicokia ciuria uria acokagia hari mawakiri barabara ino ya kuma haria Murorongo ri igoka nginya Westlands ri itagwate ingigeraga iguru express yakitwo nia ndio dame ya noga ni yakitwo ni China magiuka guku matitwaragiria ungiaria nake ri githungu ri ota kwa communicate what am I saying rimwe ri mundu urathurwo Meru mundu urathurwo kuria gugwitwo Mathai-ini mundu urathurwo Nyandarua ri it is not githungu kiria kwaria tondu ti githungu muno kigiko kikiendwo tondu kwa ni kwirito katiba ya Kenya ati kwa neruga ati the power belong to the people and the way to be exercised mundu uyu ri hihi na githungu ri unogithie Germany ri ndagikwariria githungu mu Germany ndo githungu no ngari iria njega ri ni ya mu Germany drauga ati ri not to misuse the word capacity tondu ni twakora muthuri ugwitwo Ndirangu na ni muthuri MCA no in terms ya performance ri kuria itura riake ri athurito miaka 50 ejo dai korira mo ti githungu kiria tondu rimwe andu ni mahingicithanagia language tondu haria arathurwo ri tondu hau ni hari bata muno tondu ukuri wa bururi wothe ri udipendaga na matura macio na andu othe ni makwa agree tondu tari ugigo horo wa capacity ri tutingithi kwira mundu muthomu ina degree okay arugama ndakwenda kurugama ni ona nyuma rere capacity na kuruta iguru ni nguga atiriri ndatwikire interested ni uria aragia senate whether kana ni athuragwo akaruta wira ri ndire kuno ndoga atiriri mundu uyu ri niwe warehwo thijo niwe urugamirire county assembly ya Meru arehwo riri senate yes aigirirwo haria ri ndu riu ni ehera Meru kuria himaragia Kimeru riu ni oka thino wa national forum ni oka riu tikio riu it becomes an issue riu na ithuo na waihura na aria ngiri tukambiria kumuro no mundu ucio wageria kurora riri ni ara understand issues riu tigana horo wa guita maram no ite ndageria kura mundu uyu ri thitango ici ciake marahuraga kawira ri ndinona ni na capacity correct niho tobiro niho tucokithio ri tuga atiriri twarikia gucirora ri o hau urarora ri ni nawe ri na methu ri turi out of this uhoro wa Meru ri tutiri a Meru
na nikio no marehe cira marehe cira na nikio mundu le wa draftite katiba ri ari mundu mwega muno akarora ikareho thiini wa Senate mundu tari na interest mundu tara methoni ugatiriri uhoro wa personal interest na he an example ya governor ete gamathie Githumo tondu senator ugwitwo methuri nie kinyua ri na MC ya gwitu Laikipia ri uno age kumenya ati anga Joshua mekaniri ati na MCA koguo riria kurire ho cira thiini wa Senate ri arirora go kihoto uhoro wa murumaniro ria guthire ri ni tofauti haria gucokagia ha capacity ri tondu noho uhoro ri coka ri no to blame ire aikia kura tondu no magithure mundu ucio na mena itumi njiga ni mundu ndathuro ndu agitumi kimwe athuro ni ndu itumi nyingi ni itumi nyingi tumaga mundu athurwo uyu aramuthura tondu itura riake uramuthura tondu no articulate issue ya farafara yao una aramuthura tondu ni athomithagia andu ni hothaga kanitha maundu maingi mari matumaga koguo ri mutongoria rikia guthurwo ri na nikio yugaga mutongoria ri huthuragwo no ni Ngai to mundu aramune ku explain maundu maingi ma mundu ucio kwa thuragwo ni Ngai na which is true athuragwo ni Ngai ni wori atiriri uhoro wa igi twika autonomy ri kungithia atia ni wori uhoro ucio kungika atiriri tondu tukoretwo thiini wa Senate ino undu wa mbere ungiuga ndingiko no tukoragwo turi undu umwe turuta wira ithuothe turi undu umwe kaingi tugakorwo ni turanyitanira na thina uria munene uroka ri na it's still teething problem tondu katiba ya America ri ina miaka ta 200 ino itu ri na nikio raigwa methoni uga atiriri kwina mswada urarehwo wa kindu gitagwo impeachment nigetha tuthie na mbere na kurunga icure tondu ni teething problem ni ta miaka 10 kana 20 ugirauka irathie kuma devolution ya beri in fact 15 years kuma devolution ya beri koguo ni teething problem athina maya ri madu personal tari wakata tuge wakata Laikipia wakata Laikipia ri ugakora hena ria marugamite hena mekitio na aria mahana thina no uke mandu makiria gwetha giti giki tondu marwagira giti kiu by the way siasa ni nyambiricia 27 isiambagiria muthenya ucio kura ciikio andu mambagiria hindi iyo siasa ciambagirio hindi uta no mundu rakubinga na matura makibingaga no still ni maukorwo ho uhoro uyu rauga ati guthuritwo mundu marari kuma aoteti na tuga wega tondu kate nio marangia counties ni ndigwiciria niguo tondu wariri akiri na wira wake araruta tha ici na ni ndu waguo yari tari ugitua kurora ri twirane ma tiga governor hihi tari dona governor uri sainite ri akari saini governor atuike CS ri na hihi na metho no akwire ri budget ya mundu gwitwo governor ri budget ya mundu gwitwo governor ni nini gukira budget ya mundu gwitwo CS koguo ti uhoro wa ati mundu no akorwo akimereria giti CS arameria giti kia governor to tariu ugiuka tugeta na tugene hora about resources besaidia CS nacio thiini wa ministry yake ri ni nyingi gukira iria giko cie thiini wa county na ari thiini wa bururi mugima thiini amenyerete ona wira governor niguo ni kuma kiroko nginya hwaini kuma tuini governor ni kuma kiroko tha igiri na ndikira kuma turaini ni arokagirwo ni andu ena cabinet meeting areka otaguo president ekaga ena cabinet meeting areka is a replica of the same ona kweheria kwa governor na kweheria kwa president impeachment thini wa senate ni the same okay dareke juga kaundu kamwe na reke ona gukuongererwo kangi watwika atiriri na nyumwe ma senatary nita muno ria mutirona resources cia guthie mukamereria na inyui giti kia gutwika governor ona nyu mugakithia ma governor mukauga atiriri eke governor uyu ari muone wira na ni gugiruka megiti kia governor nguga atiriri jo haria senator Kinyua auga kiugo capacity kiurari horo wake uri ni kiugo very indefinite tondu capacity ni kurigana na no uramurora we ukimurora haria kere senate ri wonire the eyes of the beholder wonire na capacity nake mundu uria matari magia mai kuma riria theo birwo na MCU ucio matateire ginya makagea na mai oi mundu ucio na capacity kiugo capacity ni kiugo very indefinite ndungihota kuga ati with authority na muteti wothe nie ndi muteti na senator Kinyua muteti nie capacity yakwa guku na Nairobi mugana ndi na capacity no ndo nyanda mauga ndi na capacity ingiigwa ndi muiganeru nie ndo reiki ingo ciothe nyenda gutuma wikara maria kenu
kuma rucini thaa mugwanja na hwaini andu Nyandarua to nio maitumite njuke kimuri ucio ni undu ona omera nani twa kumenya nani ngagweta ona ni indefinite ucio ni undu na bemo na baigiriri muthuri ungi akijira capacity ndingi define na githomo na no nyende gutikania nake in fact anjithia atiriri aikone mawe muthomu wi professor ri uthomete secondary ugathie university ugathoma degree ugeka masters ugathoma thesis ugathie PhD ugeka thesis ingi na ndungihota kuhuthira ugi ucio wothe wina guo gucinda mundu wagwirire 80 ri githomo kiu gitira guteithia uguo huthira githomo kiu tukona kiu ni kurathimo ne Ngai tigu bas riu mundu na kirathimo giake ndio hagu kiuga hau ri hena professor wa physics ni wa hena gohoro Archimedes principle uria mai mariplistaga ugikira ungia thimu ino meki mai ni ri mai ni magwiteka ri magukona volume yake ya thimu ino ya Archimedes principle agataria muno Archimedes principle magithie akihetaria uria mai H2O yoguo ginya horo wa mana nyawika ginya morality reke ngwire ukigia na magithie roini gukigia na to erinino mundu utagite cukuru ri na ndio na Archimedes principle icio ri mai magigiuka gwakinya ni gutubira ri agitubira professor ri agikuone mai uyu agihota gutubira akiumira so it is the same finally on capacity ni gihoya gite ya sanitary ibara umira nako na umira jafine karobo hithi mugunda kuri mangi ukangiruka magiti gihoya gite ya sanitary murimi wa waru andu aria twacindanaga nao ri hari umwe wari wakiri na neraga andu aikonu murenda mutongoria mwega ungithie senate no muthurire wakiri tondu uyu ndai na capacity uria ungi twacindanaga nake ri ari senator wari gitiini angikorwo murenda senator mwega no nginya muthure nie tondu na experience uria ungi twacindanaga nake ari assistant minister wa local government wetwo Muciĩ wa Gacara akimera nie ngikoretwo ndikuo gutiro ndo itoi korando Nyandarua ni manyitire ati mundu uria mwega muno gutuika senator ni wakirire ni mangeorirwo ni senator mwega na gitumi ni giki gatheti irandikire senator uria mwega muno namba 5 bururi wothe ni Nyandarua uria utari wakiri no no rakiritwo na bemo itagwo mutatari ndakiri wakiri ona rakiritwo na bagire itagwo aroncheri yote ndakiri wakiri ona are the best debaters tukoragwo nao kuria bunge hone Kinyua ti wakiri one of the best debaters that we have kuria bunge Moses Kajwang ndakiri wakiri one of the best debaters that we have in bunge Edamore Kina ndakiri wakiri one of the best debaters that we have some wakiris kuria onogra ranking matirakiri handu marekiritwo handu hega andu kumenya kana wakiri kana ti wakiri marario keire bunge so capacity ni maitho-ini ma mundu urarora na mundu ino uhetwo wigiriki wa gutua itua ria no finally on independence ya county assembly na ndamenya watho ucio wa autonomy ni uguka autonomy ria turenda kumahe no imwe tu kana tie mwetu imwe itumaga makorwo makihinyiririo muno ni governor ni ukorwo ati county assembly budget yao ni makoragwo mena budget yao no matingiruta mbeca matagaire he governor na mena accounting officer na igitumo itumagwo ci hamwe county akone taru ni Nyandarua hago bia cigana ni Nyandarua tutiguke orege billion 7.6 billion milioni 800 ni ma county assembly ici nacio ni cia county government no ici ciothe cia county assembly mandika requisition na mena accounting officer wa wetagwo crack no nginya tumire minister wa finance nigetha tware requisition go county level budget tukona hatina gitumi tondu hatire no autonomy hatina itemi koguo county cia county cirugamie hari kigina tondu mena accounting officer wa wetagwo crack mbeca nyu nicio ici ikayura murenda nigetha riria murathi gwika kwandika report na kamite ya public accounts kwandika report uria mbeca ihuthikite ri governor ndekomba kumuguciria ugetu mutikomba guthii atumurithiaga ririenda kana mukaguthii ririenda kana mundu arithiaga guthoma riria governor auga kana ndanauga mambe merugamia haria nigetha kaundu kau kugite ati andu no makire me hamwe magika undu ria mareka ri mati handu marekorwo makinyita okay thank you na Senator John Medho na Senator John Kinyua tugikiria ri tugicoka hena kaundu gakoretwo mukiaria succession cia 2033 no iguite tatu ni ndiciui na by the way tondu Senator Kinyua neuga githurano kuria kana ni kianjitie
o muthenya ore kiarikie no guo kianjirie githurano ni continuous riu ni tugucoka tukiurania atiri ni mukibangite atia murona atia mbogo ya 2027 ni atia kuragithia na mbere ni mukwendwo kiama kia mugikuyu kana aca interest cia kiri ni atia ithurano cia uda tondu nyumuri ya UDA yatuika ni irathamirio nginya mweri wena he giti kiha ni mwandika gugitagwo kimuri nikio ngwirite muthuri ndaga kiuge ni ndanegena gwatuika atiriri giti gia mutongoria wa kiama ri kiu ni undisputed kiu ni president kiu giti gutuika contested no gatuika giki kia deputy wa kiama ri kiraitwo Thanjuinya na maundu ma mekitwo hindi ya Kenyatta mekitwo hindi ya Moi mwarakarania na munini waku ukamurokera rucine ukaheana mavaisi ya gaci ya Kano province nyanya ucio niho muthuri Karanja ahuriirwo utukurania ciuri ici kaida atari haraya oroigie niki kiragithie na mbere na kuratu ikona ona UDA mweta na ithurano andu matine yumiria kuyandikithia na kurwira ite ni tukurania kai mukina ite nyingi atererwo ate county anga ite anga ni 20 ni mukuhe uhoro ucio twikirie tugocokeria kahinda atari haraya. This is $500,000 and you are our lucky winner of last week. So umeamini sasa? I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante sana. Mungu abariki nini kabisa kabisa. Star 487 star 3 hash is the magic code. Win 100k daily, 500k weekly and 3 million on the grand draw. Atumia niyo meri honi no gima mwega wa ruriri nie ndire wira ungi Ngai ahe ni ahe privilege ya kurera twana twakwa mutumia niwe wakaga na akamomora muciĩ wake mutumberia wa aria maremereirwo nie undu uria munene utumaga njukire rucini ni guteithia twana tu tugeteithia o andu mathie hana tugwa na twita mama jiga no ni jiguaga kenete giguteithiriria ucamba wao niguo mwihoko wa rucio ndukanerore uke devalue gutire thoko kana nduka mundu angihota kugura that dignity nyitanira na gathoni wa jehia akiunanira njung'wana atumia njorua riu kiria tutigitio no kwira atumia aria angi tutiendane tutisupportane o muthenya wa mwambiririo thaa 3 cia utuku thiini wa itugi o guku kwa Inooro TV. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wajoeri nini urathekerera taitu ciakwa ikiura ndakwirire kuigithia ng'ondu ni Brico Home ni ehokeku na bei ni bacirire ta Christmas ino ri wagura mugunda marakuhe mburi me na ici cietagwo shopping voucher kinya gift hampers jetagwo Paul Waiganjo early Christmas offer na Brico Homes Limited twina broti guku mwena wa Ruiru East Kamakis na thogora wa 750 matu 300 na Joska Mala 480 payment plan up to 6 months kwa uhoro makeria tuhurire thimo namba 0721 077 077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM.
Life is too short to postpone your dreams. That's why View Travel offers you a worry-free holiday plan that lets you travel now and pay later. You don't have to wait for better times to enjoy a well-deserved break. We can help you make your travel dreams come true. Whatever you choose, View Travel is here for you. And a Christmassy leap on next year, na View Travel. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Dakuri waigwa mugambo wa gaka ukamenya ni top care tugitinangia mathogora ma migunda riu guku turi ni Joska mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake guku turi Joska na kuwa juja face 46 ni 595,000 migunda ino tukuirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega tucerera Roiro Town Greek Towers Fast Rock kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. No ujira ndikwaria aca hatire niki we no umuhurire njira ndigugutuira tilapia njuge nayo ni ikaga wega na ni all season ni hindi ciothe kwina heho kana kwina rugari tilapia ni ukuhota gu survive nayo muno. Tukicokereria ikereka ritu ria mwisho succession ni radio muno guku tuno kimiguete ukaigua mwana wa baru ya magakiuga umwe musaria no deputy president yakiaria raugire we newera ukurutwo thaici no kanyitene kaundu kauga succession no kanyitene na kiama kuratuika ati thamune ndarungwo ati UDA irare o county iko inaite igana rimwe no kiutikio mwe na bata muno nakio ni gutuika ati gitigia party leader ikorwo kiu ni president no gikikia munini wake kigayo thanjuinya na wewe muteti wa miaka mingi na muria theine na mugaga thirikari ino ni yanyu 47% ni mubekeirwo kiho undu wa mbere ni ukuritie ithurano ni ira tiririo nginya mweri wena tondu thini wa thirikari ino na kiama gitu kia UDA ri maundu mekagwo na consultation andu ni maikara makiaranagiria makiuranagia haha kurathiete haha rathiete twaikara thi turaiguanira na niwe ni uratuonire tuthiete thini wa uko State House ino itagwo kiria itagwo PG tu twathira turaria muno turana tumeta tukinyita haha ni mathina mariku mekuo itona wega andu maikara makiuranagia ni turathina njira njira PG muno tukenyirie muno tondu mutia hingire bara tone twakenira muno thengio koguo twarania ri tukirana githurano ri December ri ni ihinda riega ria githurano December andu magikana different opinion ni mathiguku andu maramena ngeigua andu abunge ni mathia mathako maya mayala abunge ni kuri maguthi mathako ni mahinda ma thiguku ndurenda guthumbura andu na maundu maingi moteti angi ni marehaga opinion ngurani twarikia kuria na opinion citu ri tukiguithaniria tukiuga ni wega twike muri wa kuigana wakana na ni wega tondu ugu niguo na ngacokeria thirikari no ngatho titeri ni kurite kiuria kingi to methu ndari ku hindi twari kuo methu kwari hinya muno kwariria muthamaki wa bururi nie ni ndageragia getha tiari raithi tari ugu tonaga tondu aragia na nyuna njira na president ndakoragwo maita maingi utia maingi amicama no na toguo PG ni twikite PG
Bethe mwekete PG cigana kuma mwathurwo ici kuma twathutikite ni makiria ithatu makiria ta ithano in fact ni ithano makiria ithatu ko ni twikite PG nyingi hindi twekire wango igiri nginya githurano gikinya guthira ya mbere twekire njega ya kwari mathina maingi tugika ya keri na ya keri twekire ria gwatwikire githurano gicokerwo tweka PG kuma hindi yo wena thina mwingi tugithii gwike ngi Nyeri kwenda mathina maingi koguo tutiekire PG nyingi tariu like PG twauga ati turenda thigari cia NPR tutiagia mundu gututhikiriria uria turauga tondu thigari cia NPR na hindi ni cieheririo na niho ndenda ku disagree nawe haha urauga atiriri ati andu aya marugamite itiri matigakwo magikirwo thiini wa cabinet dina ugo sorry I called ndenda kurunga jugira tire kwaya gukoro ati mundu urai na bata na gitiri aheo ri sabotage agauga atiriri ni ngona ta okay no hakorwo 1 2 no hakorwo uguo no majority ni marutaira mwega muno tadu for example uria wari minister wa interior ri hindi yo ri etagwo Dr. Matiangi wa office yake wa mwira operation ya matura uria rathi na mbere in terms ya ithuĩ ũrĩa tũngĩenda Laikipia ni NPR tondu nĩo matinda matura na nĩ turenda hana hongerwo thigari hana mundu gwitwo Kindiki wa office yake ri he's very welcoming ni araguthikiriria na to ni aguthikiriria aroria nginya akoria MCA kuria matura-ini tondu ndocio ni athure ni andu kurendwo atia ngikatuka consult na nikio ronire immediately ne ngenda gucokeria thirikari ino ngatho Laikipia tukio NPR na nikio horo riria ringi tuikara nawe haha twajira tukiaria tutiaragia horo wa njogu muno to horo wa andu kuragwo ni kuririkana na ni njokagia ngatho ni waragiria muno horo wa Laikipia muno na uga support muno horo wa insecurity riu ni rari horo wa njogu koguo ri gauga mundu athuretwo ari mini ari aumite public ri wera kuga muteti ni ahotaga ku understand issues cia andu tondu technocrats ri tondu yakoragwo office ri kaingĩ nimaga kunyita ndeto cia andu wega nimaga kunyita matitheragirwo ni kwaga ka ni runano ndikua ni kuna na kana gwitia ni kwaga gukorwo akona atiriri tari guka matura-ini ri mundu gwetwo metho ni agukwira mundu uria ukwariria PS ari hawa ikaire mucamanio-ini thiri ti mundu ukwaria githungu ona ti mundu mutheru muno ucio murenda thuti na tai ni mundu kumite mugunda aramwira atiriri guku nigetha kugie thayu ri tungiandika mwanake wang'ania haha na ni mwanake uri mitugo miega heo mucinga ri ni akugitira nginya nguu ici iratuthumbura haha ni mari huraga ni tukwenda thigari scout no riu ri uyu mundu uyu wa ndehera technocrat ri akamba kona atiriri capacity muthuri uyu raria ri ndena capacity niguo areciria tondu we auma Nairobi gite giki kirathiururuka ona ndarahota guikara na ithu na njira njega ona ndarenda gutuhera mathaa maingi gututhikiriria tondu hena mucemani hena maratathi nda guthi gusaini Nairobi ona andu aria mari haha ri ndarona ta andu maranyitwo horo na njira njega no mutetiri giko kiwa gutinda weru ni kumenya andu aya ni arona na akamathikini akahota kumenya ndeto ici cierio ni athuri uri ni athikirio ria gwathie ni amenya koguo ni akota gusolve problem gukira oyonge wogo horo wa githurano ukouga horo kani njiguite horo 2032 kani kuri uria kurabangwo na nigukwirite atiriri waihura ati githurano kiumo ri kiambagiria gikingi no maundu macio ma githurano kiambiririo giuka kikingi macio mekagwo Afrika na ti undu mwega ni undu muru muno tondu nikufatire kugira ihinda ria kuruta wira ugithima bururi mangi maplanaga for 200 years to come wakora fara ndugakora nyumba ikimomorwo tondu mabangaga na andu makarume no ithuĩ twambagiria tubangaga githurano kiu kingi kiroka tondu kubanga githurano kiu kingi kiroka ri nigetha mundu athurwo ri nginya hari harari barabara ri akarehe andu make kioski wakora governor uria wathurwo ri akafuta ari othe mararia governor uria ungi na gatigana project icio tondu na karaga kuri pending bill na akauga ati hau hatiari na ni twaritie ha ringi ngikwira atiriri njira atiriri pending bill handu harari barabara ri na mwanake ni okire agituguta kirwa tuguta barabara na agituguta no haramera after mieri 6 ri na ndu amurihire hakamera mwanake methu ni fatiri wariria na kia tomena thina na ngine maku ya cukari tondu mwanake ni okire agituguta tondu kurerirwo ati maundu ma youth maheo priority makiheo hagagiuka akerwo tugute bara ya kuma hana nginya hana akathia agakomba runi guku sako-ini tusako-ini kana grupu-ini arikia gutuguta ri mieri 3 timurihe hagakimera mahuti hamera mahuti ri governor akauga atiriri ati he
kou handu hatiarutirwo wira ati pending bills icio ri agathondeka kamiti na kamiti no yathondekwo ri ni andu ake ati mathi marore pending bills na tondu ni araumire githurano giki arokire ni mweru ri na ni aramenya ndarenda kuriha andu ari ndakamariha waro andu aingĩ ri ko ni gukubatara watho nikubatairie watho ona tondu president niguririkana Uhuru ni augire horo wa pending bills ni ndaiguire president akiuga horo wa pending bills ni kwagĩrĩire atiriri na tari ndacokeria thirikari no ngatho ni undu wa riri kuma twambĩrĩrie devolution gutire thirikari iri yahe ma governor mbeca ciao on time ta thirikari ino koguo hatire gitumi ona ko kwina debate ya kama na capacity ya ku absorb gutire na gitumi kingirehwo riu mweshimiwa Methuna kamiti-ini yo mundu akia kwire ati kwira pending bills ni ndiuga cia tene ici ihinda riri akina mbeca ni aheirwo na ukiheana mawiro fatire kuheana kuringana na budget. Okay, ndio ora twerekeire gukoto gwetire kaundu kau no kwende ora pending bills ugitwire na kiu kingigira twikate kiria kiratumire githurano gitirio ni nyumuranegeniire muroigire mutigitwika ati gite kia DP atene gia turu munini wa kiama reke njuge hakwa to metho ndaukinjugira ri haha hakuga gwatura ri ati urehe maita mana ri uthehe maita mana ri ona angiko katiba ni rauga uguo ri angiko ni rauga ona iko ni ndio ndikitwo ni araika ifateire cenjio yuge ati mundu uri fatire ukorwo ari munini wake na riu munini wake ni Rigathi wa Gachagua ndafatire ukona tu mundu tungi na ndirathikire mundu gwitwo Halwale akiuga ati anga mundu uri ugituika deputy president anga ni mundu gwitwo ndina gitio muno na mundu gwitwo Halwale tondu tukoragwo nake kule Senate ni akoragwo ari wa UDA ni kana no wake makeke no UDA no kirinde ngenda kumwira ni atiriri no nginya ahe leadership gitio. Okay, by the way tondu hau no mwarekeria nigetha njoere ro hau ri mweshimwa Kinyo ni gukwira Halwale ni ndiramwirire mundu ikaraga nyumba ici cio ndaikagia mahiga tondu ithu tuikia mahiga nyumba yake ni kugwa gitikira ikarire kia majority whip ni ithu tumuhete na ngituima gitio na ithu tukumima gitio na gutuima gitio ni kuima mutongoria witu gitio na katiba karia turahũthĩra akiama aracokirie atia ni akirite ndaritie riu twetereire ringi tumwere makinya no ni cira methu ungimenya mundu uyu gwitwo uria ri ungirora mundu uyu gwitwo Halwale ri na kuruithia guku kwa ndegwa ruithagia ndegwa ri na ndegwa icio ndacirora ti ndegwa ikorwo ci no muri gwitigira ndesa toikwe oguo mweshimwa Kinyuga no ko hi katiba gaithu kana turahũthĩra gakiama tondu katiba gakorwo so katiba karauga atia no akorwo karauga uhoro wa deputy party leader ana na president witu ni ahete munyinyi wake gitio tondu ikinyirio muthi deputy party leader wa kiama kia UDA ni umwe wetagwo Rigathi wa Gachagua na ni ngwirire na no ngwenda gucokerera tondu ari uhoro wa 2032 ona tutari turakinya 2032 hari kaundu kamwe deputy president distinguishete ithu tandu arurire tukamwihoka muno ati ni atwaragiriria maundu maria marahutania na ithu tandu arurire tondu tugithie nyumba nene ithu tumathingira na thingira uria twina gwo ihinda riri gikuyu-ini gutikoragwo na atongoria rita rimwe gutikoragwo kwina andu eri makoragwo magitutongoria rita rimwe na rita riri muthuri uria atongoria tagwo Rigathi wa Gachagua na ni ngwirire abunge othe ni ahotete kumacokaniria othe turaria na mwari umwe senator othe ni ahotete kumacokaniria turaria na mwari umwe angikorwo we niwe uraria ndeto citu ciigie kirimari na kaundu karia amwira mbeca cia kahua ni ikuoneka agathie akakoroga cabinet bilioni nya ikoneka amwira kuria Nyandarua ni ngumwethera barabara cia Maramu ni uguo agakoroga milioni 200 andu Nyandarua makanengerwo twira kura ni ikuoneka cia iria kiugo giake gaka no uga ni ikuoneka no ukirumirira kiugo kiu no menye kiugo kiu ni kiama tondu ni distinguishite ta mundu aragia ma uguo ithu tandu atongoria aria tumite gitaro giki kia Mount Kenya tuna mutongoria umwe tagwo Rigathi wa Gachagua na tuguthie nake tutwaranite ginya mwisho wa uhoro na mwisho wa uhoro no ukurora wone ni tuthondekete karugendo tondu William Ruto makinyitania na Uhuru magitindikana miaka 10 nake yake turamunengera 10 na ona aria akarijini nio marauga muno na gutukira riu na ithu ni ira kumucokeria guoko
na mundu ugitongoretie haria mbere muthondeka kiama Kenya siasa ni very fluid ndiritu wa ihura ni uwi William Ruto anyitiriire kiama kia Jubilee aiguaga no akirekie akaigua ndu cio ndangihoteka tondu niwe akite kiama kiu na agiaka na hinya uguo siasa ikoragwo cie fluid kiko kiama gitu kia UDA nikio gigatutwara nginya rigathwa gacagwa tuka president 2032 tuko turi o hau gikorwo tikio gigatuma tuka president no guthama tugathama na turona rũĩ ruthi na mbere uria ruthiaga rũĩ rutithiaga straight uguo ruthiaga uguo kuringana uria ruretha njira kuringana uria ruretha njira bata ni tuge na wagiriru wa mbere wa Mugikuyu ucio ni muti na bemwe na ni ugire Mugikuyu ni mundu industrious ni mundu enterprising aiko GDP itu niwe kiranaga bururi wa Kenya ri no nginya tugitigirire Mugikuyu tondu tugaga hindi ya campaign mundu ekiro mbeca muhuko ri mundu wa Nyandarua gwikiro mbeca muhuko ni waru ciake igurwo wega ni mboga ciake igurwo wega ni iria riake rigurwo wega ni one bataraitha araithia hote kurima agia na baranja gakota kumiria irio icio ciake mundu wa kurima gokahwa one mbeca cia kahwa tungeba gukorwo ni twamba twa fix maundu mothe megie ngirigacari ni twamenya Mugikuyu witu riu akirite ki no biashara ararutana no biashara ona ri riu maundu macio mangĩ riu ma bururi ni tukwaria tondu turikie ri wi mundu munini muno metho uhoro wa githomo kia university kihana ata funding ni njega na no mfumo na by the way no wega twarie important to twarie horo wa githomo ni kugitiriha turatiriha no president William Ruto na thirikari twikingira kwari na thina munene muno wa CBC kwari na inegene muno na ni uwi na ihinda ri ni uwi inegene ri ni yacokire thi muno tondu we mwenyewe ni mundu wa githomo number 2 model ria turaturana ya ugai wa mbeca cia githomo ni ati mundu wothe wa qualify guthii university ni araheagwo grant uguo nginya mwana wake nyuoyu athi university bora na ingira university ni ekuheo mbeca na nginya mwana uria muthini muno ekuheo mbeca o ta cioyu so no wega tuge na graduation tondu uguo niguo support ya githomo yagirwo gukwe kihana mundu utai no hoti munene muno ta kuri ciana irarehirwo 100% that you are aware na gwi ciana irarehirwo gicunji giki gwi ciana irarehirwo gicunji giki kuringana na demonstration ira ya demonstrate ati ni ubataire kuheo support so funding ya university ni undu mwega muno urekika nigetha mundu utai na hinya tondu mwana wa kinywa munengera 2020 no rio munengera 2020 umere ore eri mongerere 2020 nigetha mathome woyo ni ekuna 2020 na wore ndekuna 2020 no uyu ngimuimona ciothe 2040 ni ekuona unengere uri ungi nigetha hote gugithoma atarere no dukiani fair kumuria ciuria cia hati mundu tatumagira ngari maguta ni mageira goro muno mundu witu makagwara wekete atiriri ni gwokuri ni makugwa na makugwa tondu nie ndina mana ndina retikio kuria maguta mumaga muno ri nikio ri kwina bara tariu wathi what's happening in Hamas na kuria Israel it's causing a lot of this unnecessary kiria rise in fuel igakorwo ri fluid no tondu gutiri undu uria maga mwathani ri ni njui kwa horera ri tukoretwo na thina mwingi ukiambiriria kuria Russia ukigia bara na ni kwiji shumaga nyingi ni kindu ta wheat yumaga ku irio cost igithina na iguru riu maguta ni marathi na mbere magathi makigiaga goro no ndina ma kwa horera ri ni uguthi guikurukite na nikio na president ni arathiuruka muno no andu makanegena ati ni arathi no arathi agiethera bururi wa agiriru tari wathi kundu ta Germany ukona andu itu ni na keitu ni maguthi kukuruta mawira over 200,000 people no tondu thina uria wiku ni ati mundu ndugi ona Jerusalem kana Rome ndikiru na muthenya omwe kuguo no kahora na maundu ni makwagira na kiria turenda kuga na ndenda uge ho niguo na mundu gwitwo metho ni akugite ni president ni tumwaririe ta ithu andu Laikipia we have had several meetings nake tukiaririe to thina munene wa Laikipia ni mai tukaria uhoro wa bethe mai mangi makorekire tondu twina demu mega dam igwitwo Kahurura dam ne yajako Kahurura yajako na ndiarikire ni kirirwo mbeca iyo ni kwenju ni kwambia kwenju Kahurura iha Kahurura iri haria hakuna Mount Kenya iyo go supply mai ikuruta mai Mount Kenya kuna Mount Kenya iyo ni go supply kundu gugwitwo na nyukie ni kurehe nginya guku Matanya ni kurehe nginya guku kundu gwitwo Ramuria haria mutanga handu hari na hejagwo gadem we mutanga ni turagine nginya na governor we need ina eka taigana rimwe hau mutanga
nicio ngukugwetagira ngakwira ndi turenda kindu gigwitwo Rumuruti demu ya Rumuruti nigetha nayo demu ya Rumuruti ri ni kuheana mai kuria socially ni gucokia na thutha erehe guku kundu gugwitwo kiria kundu gugwitwo Jagiri ikurukite retio thubiri na ni turenda demu ingi nayo ni kwiritwo ni mundu gugwitwo Methu weyumiririe kana pesi dam nigetha etware mai weyumiririe erehe kia mariga ikurukitie ku ninge kindu gigwitwo boreholes he has promised na dikohota gucigweta hato he has told us about many boreholes na kuria mkundu gwitwo kia mariga roini ni tugite rwiro wa mutara ni tuguthondeka demu na ni turagira what demu roini ni turagira mundu gwitwo chairman tondu ritorero ni riake kuma kuria Gamini kuria kwa Wanjiku nigetha andu acito andu ingi akuria kia mariga kia nda mathamite magathi kurimira iguru goro to mai matikinyaga koguo maundu macio ni mo turarora ndikwenda kwaria ngeria hau no kuga ni thengio muno ni undu wa kunjita guku na ngacokeria andu ala Laikipia ngatho ni kundirikana na ndemere no turatindika maundu maya na ni tukumenya mbeca ya Laikipia na to make sure ni ciongerereka na kwa hayo mengi machache nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo awabariki sana na anapobariki asinsawa na mimi John Kenya. Asanteni sana. Tugetiriha kigo kia mwisho pio kiria nguga na by the way toni kigo kia muhoko rauga woria kiuria maguta makagwa ri kuma mwaka uyu riria wanjirie gutiri gwatangathwo ona muthenya no maguta magwete tigarita riri ndithiro ya guira na ciringi 2 nikionereria ati no macoke thi na we ndiritu ni uwi twanagura mutu 230 na thaa ici twathi supermarket tukagura 150 na kanyamu na uguo ni demonstration ati maundu ni megucoka thi uguo nani no kwira ndo Nyandarua no tuguthi na mbere kumurutira wira ni twihotorete muno hakwa ni mwene kumurutira wira kumwaririria na ni njui ni munyonaga ngimwaririria nigetha county itu ithie mbere nigetha tuge na mbeca nyingi tondu niguo wira uria mwaheire wa kumwaririria nigetha county itu ige na mbeca na ciathie cia kinya karau ni watchman munene uguo mwakinjigwa ngiuria ciuria ti bara na ni mukiui masaneta ni meragwo rimwe ni bara na ti ati ni undu tugite ati muru no kuria mbeca ici tondu twarehe turenda imurutire wira muge na dawa muge na mai muge na faraja tite cia gavana tukoro tukienda tite cia gavana ikutoka tukira njira magavana hiko ciothe ona kega kuruga moneni kana kega kuruga mone kenywa ti mundu karuga asante theki mundu tumona Senator John Methu senator wa kuria mwena wa Nyandarua na ningi Senator John Kinyua senator wa kuria mwena wa Laikipia ni otukimana ona go muthenya wa rucio twakotu na Michael Jenga thina tofarira ito yake muri na Sylvia Karuga na mugeithia muno twagithika muno Karuga wa kuria mwena wa Nyahururu aheta Karuga Karuga kare igwa miti ndio andu mabati kumenya diakana kamuno na matura macio na ninge hoine tukona Professor Ngoe Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku kigo kia mwathani kiria tumanakio ni fetero wa mbere 5-8 ikaragai mwiguite na mwihugage ni undu thu ya nyungoma acangaga ta muruthi ukurarama ugicaria mundu wa kuria ni kigo kia mwathani fetero wa mbere 5-6 Dina magi gyokerera otiga gutwara thini wa studio kuri wageci wa Muriuki mwaro na wako Ege muno Derek Waihura na ngona ni muma na Derek njega muno muthenya wa rucio ona ro ni join muokira guthi na mbere na Derek renda tuthi matora ine tukora tukimenya ora maundu maikaire na twaje muna wa Marsabit kura governor wa Marsabit Mahmud Ali ni akaire thirikari nene undu mwe na ikundi cia andu wedi mwega guteithia aikari account ino ala magomeirwo ni muyiro wa mai uria urehetwo ni bra nene matora mamwe ni marigiceirio ni mai undu uria utumite aikari mone kuma kuria mari guku magiikarana hahoyo gwati uria ungi makora bura egithi na mbere na kura matari marathama cikaro ciao oho makiria ma aikari 40,000 ni marabatara uteithio wa irio sehemu kadhaa imeathirika barabara ya kwenda Kargi imekatika kutoka Loglogo kuelekea kule Kor imekatika vile vile kutoka Laisamis kuelekea kule imekatika pande hii ingine sehemu yote hapo Chalbi kutoka Turbi kuelekea Forole kule kutoka Labaikona hadi Kalacha kila mahali highway tu pekee ndio inapitika. On this other side watu wa Badanarero, watu wa Ambalo, watu wa Elebora na sehemu zingine kule
hakuna barabara ya kupitia, haipitiki. Kwa hivyo shida hii ni kubwa, na tunajaribu kiasi ile tunaweza. Wale wamekuwa makao zao zimeharibika na chakula yao zimeharibiwa, tumeweza kuwapatia chakula na tunaendelea na hiyo mpango. Sehemu ile hatukufikia bado, tutajaribu kuwafikia. Kuna sehemu zingine hatuwezi kuwafikia kwa sababu barabara haziko, na sehemu kama hizo tutaweka chakula sehemu karibu ili waweze hata kutembea hao wenyewe kujishughulikia. Tumeongea na serikali kuu pia wao vile vile wajaribu kutusaidia ili tushirikiane katika hiyo harakati ya kusaidia wananchi. Na tugithie na mbere atongoria aruho Mwikaridigito wa kamiti ya budget bunge-ini ya bururi Ndindi Nyoro ni ahete aciari aria mena ciana cia junior secondary mwihoko ati ciana ciao ni guthoma hatari mihinga miingi, kuona ati thirikari ni thukeire ruhonge ruru kigina kia budget ya nyongerera. Akiaria ari kanitha-ini wa Catholic mwena wa Mugwiri hindi igongona ria Harambe, Ndindi ni ahete a Kenya mwihoko ati utonga wa bururi ukirie kwihanda wega kurumirira mitaratara iria thirikari igathikite imwe yao eri kururumura urimi wa mimera itiganite na kuigithia kana kugwithia thogora wa fertilizer. Pesa cia githomo kuma hari budget iria twathomire guka nginya hari iria riu turarekebicire turongereire bilioni ingi irathi gukinya bilioni 700 bilioni 70 maundu-ini ma githomo. Turongerera pesa cia JSS, turongerera JSS bilioni 5 cia ukuru aciari magiteithio na capitation kuma Januari ni waseria JSS Januari. Na mauti Kenya na Kenya kundu kuingi ni aremi a kahua ni turongereire ciringi bilioni 4 hari aremi a kahua kindu gitagwo cherry revolving fund niguo murimi wa kahua nake anyitirirwo ni thirikari ahote kurima kahua gake na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ twanyitana andũ aitũ na nĩ tũracokire ona arĩmi a igwa tũramongerera bilioni irathiĩ gũkinya 2 harĩ arĩmi a igwa mbeca ciao ciakwamire makĩaga kũrĩhwo tũramekĩrĩra mbeca na kwagagĩria ũrĩmi wa kahũa tũramongerera mbeca ingĩ igũrũ. Koguo arĩmi a Kenya nĩo maratũmire tũthondeke supplementary budget o hamwe na aciari a Kenya mũno JSS na arĩa mena ciana universities oho tũkĩongagĩrĩra mbeca cia kũrĩha mathukuru. Twigire urimini kuria atongoria ruhonge rwa kuramata wendia na ũgũri wa macani KTDA ni rutetetie riendekithia ria kwenda gicunjĩ kia 1% kia umithio wa macani guthii kuri thirikari amu ni ikinya ringĩhinyĩrĩria murimi. Marauga ati thirikari ndiagĩrĩirwo ni kuoya kĩgĩna kĩngĩ kuma kuri murimi kuona ati ni arihaga igoti uria kwagĩrĩire. Marĩtie marĩ kanitha-inĩ wa PCA Kiagai Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga. No 1% ino iratigarire gugoka siasa gugatuika 1% yo eguthie thirikari-ini. No nie mucamani ucio turari ndiraugire gutire hindi tungikorwo turihaga tax thirikari tucoke ningi thirikari yo 1% o iyo 1% turaruira icokerio mukuria to ni mbeca nyingi muno niguo tugie na quality njega na twagia na quality njega. I can promise you mwaka uyu uroka ngamuhe ciringi 50. Ngwatanĩro ya atongoria ndini kuma kaunti ya Kakamega ni mamenereirie na njĩra nene ikinya rĩa thirikari kwendekithia nyongerera ya marĩhi ma certificate cia kĩhiko. Makiaria thutha wa igongona rimwe rĩa ũhiki taũni-inĩ ya Mumias matongoretio nĩ mũikarĩri wao Mũthikabu Nicholas Olumasai maugĩte ikinya rĩrĩ rĩaya gũtũma andũ aingĩ meherere ũhoro wa kũhikania na njĩra ya watho. Nataka kuzungumza kwa neno it's called the vows. Vows.
Kila kitu ni ushuru, mpaka ukioa mwanamke inatakana utolee yeye ushuru ya kwamba either ulipe mwanamke huyo ama ulipe serikali ndiye kupatie mke shilingi 2,000, shilingi 2,500 kama wewe hujafanya harusi. Kama unaweza kusongeza ushuru kidogo ama price kidogo, hauongezangi times 10, unaongeza kitu kidogo. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu tucemanishe thaa 7 gikuregera ici na ingi nyingi ari turekwo ni Wangeci wa Muriuki thina mbere na kwirira tabarira cia Inooro TV.